Producer. Oh, haya. Kwani nimetuhuka? Version. Eh, una no, producer advert ĩrĩa ya matu ĩrĩa ndĩika rĩ, mwenye nĩ gwĩkĩrwo hau ũguo mĩkĩre flash. Kindly, kindly, I beg you. Tuingie kwa ndani, kwa ndani, asijioni hapa. Ndani ya meza. Ndĩreyona Ruco we? Ndiĩ ndihingũrĩire. MK Ruco Mwangi. Mũthĩ twaumĩra o rĩmwe. Ha! Nĩkĩ? Ah, Andũ matagũkiuga nĩ tũroka. Ngai. Gũtiuma na kĩrĩa na kĩrĩa na kwa rati. Eh, kĩmaingĩre nĩgetha twambĩrĩrie. No no twanjie kĩrĩa ona matawekĩte thĩ. Hi. Shell Nĩkĩ? Mithi kaingĩraga na ihenya atĩa? Nĩkĩ? Akĩrĩ thĩinĩ haha arauga thayũ thayũ. Shell Mithi nĩwe mũtumia wa Gathai. Ngatha. Eh? Ngatha tondũ nĩ- Ngatha. Ngatha no ũndũ ũmwe na nding'ũri. Eh, eh, tiga eh. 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 Tũtige maũndũ macio. Sawa. Haya, rĩu rĩ. Ũrĩ okuo wega? Na ndiũĩ nĩkĩ nyamũ ĩno ĩtaraingĩra. Nĩndĩrenda gũgũtunya thimũ ĩyo yaku. Yarega. Rehe thimũ ĩyo. Eh, nĩyo thimũ. Rehe. Ĩno ona ndĩno ĩrĩkĩrĩte. Ĩno nĩ ya thaa. Ĩno nĩ ya thaa. Ndajakia yo. Ndĩrona ũgĩkĩra wifi. Yarega YouTube ndakorwo ndamĩkĩra kĩrĩa Ĩndi. kĩrĩa application thaa ici. Eh? Nĩ ya kũrora thaa. Reke ikare hau. Mathaa nĩ ngũkũrorera. Nĩ thaa cigana hau? Thaa ici. Thaa 3 na ndagĩka 33 gũkũ Kenya. GMT. 300 300 what? GMT. GN kana M? Hmm? I don't know. Aya, Eunice Njuguna, Shelmith Mwash, Beth Nyambura, Wahome, Tricia Waithera, Eunice Njuguna, wow wow. Ehe, Mary Muthoni, Salome Wangari, Beth Nyambura, Patrick Mwangi Njegeci, Ken Mfanyi Biz, wa Mwangi, Irene Wahu, Gunju, Time of the Truth, Acacia General Suppliers Limited, Wow, wow, Kibutha wow, Graphics, Wow, wow, wow. Elizabeth, Salome Wangari, Shelmith Mwashi nĩndamuona rĩngĩ. Eh, sauti iko chini kidogo. Thauti ĩyo nĩ mũgũtũrorera. Shelmith nĩ anjĩra ĩ thĩ. Sauti iko chini iko kidogo. chini kidogo. Ndiũĩ kana nĩ harĩa mũtambatĩrĩtie harĩa. Sauti ya Saimo iko chini. Yaku iko sawa. Ah, ndigwĩciria. Yaku Volume iko hau sawa. ĩhana atĩa? Nĩ harĩa ĩtanjĩtie kũria. Ta mĩa- Yaku ta iko sawa. mĩambatie. Rĩu twagũthiũrũrũkia. Kwanĩrĩra gũkũ. Tũkinye. Eh, we nĩ kũhorahoria wahorahoria kana? Mhm. Eh, Nĩ kuongerera. Hei, hei, hei. Nĩwona rĩu nĩ karagũtha harĩa igũrũ. Po. Ĩ gaku. Yes. Hey. Yes. We nĩ ũgũte andũ matũ. Haya, thayũ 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 thayũ. Tuko ndani na tumekuja leo. Ũmũthĩ nĩ Sunday. Oh, ĩĩ. Twĩ live. Ĩĩ nĩwoneka. Nĩkĩ? Ĩĩ nĩwoneka nĩ Sunday. Oh, nĩkĩ? Ĩĩ gũthera. Kana nĩguo atĩ nĩguo ngoragwo. Ngoragwo hana ũguo niĩ. Ũtakĩrĩ wacemania na niĩ ndĩ na gĩko nĩkĩ? Ĩĩ, This is my weakness. Kĩũrandora ũguo Ruco. Okay. Haiya, he mũndũ ũranjĩra Martha Kĩirũ. Saimo, please let up Pastor Sam. Rũciũ all Tuesday we'll be here with Pastor Sam. Ruco. Yes. The Trumpet Sound TV niko ndani kabisa, tuned from kwa kina Saimo ucio Njoro. Ucio nĩ neighbor yaku. Nĩ ũyũ ũguo? Oh. Trumpet. Ĩĩ. Yes, karibuni sana mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ nĩ tũikarĩte tũtagũka live. No Mũthĩ ũmũthĩ Ngai nĩ agĩteithia. na mũthĩ nĩ live. Twĩ live. Ndũkĩgeithie eroreri. Eh, mwĩ thayũ. Ndĩ thayũ. Karibu sana hwainĩ wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩruta. Ĩĩ. Okay. Ndageithania. Nĩ wageithania. Ĩni. Ihenya nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Nĩ ũndũ wa Nĩ ũndũ wa mathaa. mathaa. Eh, Ĩĩ. ambie kũrora mathaa na nĩguo wĩigĩte andũ gũkũ. Kamera ĩno he kaũndũ ĩraruta Ruco ĩ? Ngahana tarĩ wa ngirini. Rĩu nĩ rĩu ndirĩ na thimũ rĩu ndiramenya. Ĩna blue nyingĩ. Oh. Nĩ ũkũmĩrutaruta blue. Ĩni yakwa ĩ sawa biũ. Ĩĩ. Ona ĩno tũrĩ ĩrĩ ĩ sawa. Nyue tũmaĩ. Ehe. Ke tũthondekerwo kamera icio. No no ngĩthomage haha o hanini. Kĩhara Sam mũriũ wa Gĩcahu, Mary Wairimũ, Mary Thomas na Margaret Ngũnjiri. Asanteni sana. Flash ĩ sawa? Producer. By the way, reke ngwĩre. Nona ũhoro tũheanaga. Ũhoro ũtiga nĩ andũ gũkorwo matangĩ understand ĩ. Yani andũ gũkorwo he ũndũ wathire na mbere tũgĩkorwo nĩ ta tũrĩ aroge kaũndũ. Mwena ũ? Nĩ thĩ. Andũ. Ũhoro no wa kwenda gũthikĩrĩrio nĩ kila mũndũ. Na wa gũbuatwo nĩ kila mũndũ. Tondũ ũhoro ũyũ nĩ kĩhonia gĩa thĩ. Ta maka ũhoro ũyũ nĩ ndauga kĩ nĩ kila mũndũ nĩkĩ? Tondũ nginya mũndũ wĩ Koinange angĩkorwo nĩ akũheo chance ya gwathĩka hone. Ũhoro ũcio ti wa gũbuatwo nĩ ti wa kwendwo nĩ kila mũndũ. Ũhoro ũcio nĩ wa kwendwo nĩ kila mũndũ. Tondũ rĩrĩ, hagakorwo hena ĩtagwo atĩa? Hena chance. Hakorwo hena chance ya rĩrĩ. Ya thĩ gũcokio ĩ. Nĩ tondũ rĩrĩ, ũmenye tũtikoretwo twĩ watho-inĩ thĩ na Ngai nĩ oĩ ũguo. Nĩ nĩ ithuĩ, yani ti atĩ Ngai ndoĩ ũguo. Ngai nĩ oĩ ũguo. Nĩguo. Na rĩu gũkorwo tũtarĩ watho-inĩ, watho ũgĩũka gũcokio ĩ. Ndũngĩũka ũcokio pap ũguo. Nĩguo. Ndũngĩcokio o rĩmwe. Maũndũ marĩa mothe Ngai aneka makorwo me divine. Gũtirĩ ũhoro wa atĩ o ũguo. Ndaigua ũguo nĩkĩ? Ti atĩ Ngai ndarĩ na maũndũ, Ngai ndoĩ ũhoro wa Jesũ. Nĩ kũhanaga ta Ngai tohĩgaga tũkĩũhĩga. Nĩguo andũ matuaga. Ĩĩ. Ngai rĩ, na ndĩrenda ũnyite wega. Ngai rĩ, nĩ akoragwo ena mũbango wothe. Nĩ gũka kwa Jesũ, Ngai nĩoĩ Musa atarĩoka. Ndikũranyita? Ndĩndanyita. Nĩ mũbango ũcio wothe warĩ ho? Warĩ ho. Tiga ũguo, rĩu tũtige ona gũka kwa Jesũ. Nĩ Ngai akĩũmba mũndũ nĩ amenyaga mũndũ ũyũ ekũra na nĩ agacoka kũmũcokia. Angĩkorwo nĩ Na nĩ akageria kũmũcokia na njĩra ĩno, na njĩra ĩno, na njĩra ĩno, na nĩ agoka kũrehe ĩmwe ya mũico perfect. Rĩu tũkĩaria ũhoro wa ibuku rĩa Enoko. Yani tũkĩaria ũhoro wa Enoko ũrĩa onire. Na Enoko nĩ mũkũrũ mũno. Nĩ Enoko, Enoko nĩ wa mũgwanja. Rũciaro rwa mũgwanja. Rwa mbere nĩ rũrĩkũ? Rwa Adamu. Yani kuma Adamu. Nĩ mũndũ ũcio ti mũikũrũ biũ. Mũkũrũ. Angĩkorwo Enoko nĩona mũico ũrĩa thĩ ĩgacoka. Koguo nĩ tikuga Ngai nĩ akoragwo na mũbango hĩndĩ ciothe. Akoragwo e mũbango-inĩ. Gũtirĩ ũndũ atoĩ. Ta njĩra atĩrĩ Saimo, ũmenye hena thĩna. Ũngĩcoka atĩa uge atĩ Ngai akiuga ndũkaiye, atĩ Jesũ agĩcoka agĩũka ngagĩkũ. Ĩtikuonania atĩrĩrĩ. Akiuga rĩu no wĩiye. Ngai angĩheana ũndũ o wothe ũcoke aũteanĩrie ĩ. Nĩ kuonania ndarĩ na msimamo. Ĩndĩ ona, arabu ena ũtingiaru ndaramenya ũrĩa gũgathiĩ. Ũguo ndamenyaga. Ta rĩu rĩ, injiri gũka kwa injiri ĩ. Nĩ Ngai nĩ aheanĩte, yani Ngai nĩ amenyete ũhoro wa injiri, nginya watho ũtarĩ woka. Yani ciugo ici cia Jesũ ici tũbatiĩ gũbuata ĩ. Amu twatwĩrĩtwo tũtierirwo nĩ mũndũ atĩ hatirĩ ũhoro wa Jesũ ũrabatara gũbuata no gũikara ũguo mwĩtĩkĩtie. Hatirĩ, na me Jesũ arauga atĩ thiĩ mũmabundithie maũndũ marĩa mothe ndĩramwatha, ũkarigwo nĩ marĩkũ. No nĩ sawa, tũtige na maũndũ macio. Ndĩrenda ũnyite wega atĩrĩrĩ, injiri ĩno ĩ, injiri ĩno Jesũ augaga tũbuate ĩ, yarĩ meciria-inĩ ma Ngai ona watho ũtokĩte. Nĩ ũndũ ũcio wĩkĩtwo in order. Rĩu gĩkwo in order andũ maga kũ understand ĩ. Caitani akahũthĩra mweke ũcio wa andũ kwaga kũ understand. Injiri yakinya ĩ, ĩkahana yoka nĩ tondũ watho nĩ ũraremirwo. Ndikũranyita? No nĩ rĩrĩ, nĩ mũbango-inĩ. Injiri yarĩ mũbango-inĩ. No ĩ mũbango-inĩ atĩa? Nginya ũkanjia kwĩrwo atĩ nginya maandĩko makandĩkwo atĩ korwo watho nĩ wahotire, Jesũ ndangĩokire. No menye atĩrĩrĩ, ti watho waremirwo, nĩ mũndũ waremirwo. Ndĩro nyite wega. Nĩguo. Ta rĩu gũkorwo Saimo gũkorwo we wĩ mũici ĩ, ti watho ũremetwo. Nĩ niĩ nemetwo nĩ gwĩka atĩ. Nĩwanyita? No rĩu nĩ hakana hanyikinyaga atĩrĩrĩ, atĩ watho nĩ waremirwo nĩ gũtua mũndũ mũthingu. Ndigona nyita? Kiugo kĩu nĩ gĩkoywo gĩ kĩa Ngai atĩ watho nĩ waremirwo. Okay. No menye atĩrĩrĩ, nĩ tondũ Ngai ndarĩ ciugo igĩrĩ na njĩra na njĩra ĩrĩkũ? Gĩtũmi kĩa Jesũ akorwo mwana wa mũmwe na we mwana wa Ngai nĩkĩ? We ndũrĩ mwana wa Ngai? No nĩkĩ Jesũ we wa mũmwe? Wanjĩrire tondũ nĩwe kiugo. Gũtirĩ ciugo igĩrĩ. Na gũtirĩ ciugo igĩrĩ atĩ Ngai akũhe anja igĩrĩ. Nĩkĩo Jesũ etagwo mwana wa Ngai wa mũmwe. Ndigona nyita? Nĩguo. No rĩu ĩ, na tondũ Ngai kiugo gĩkĩ ũguo ĩ, nĩkĩo Ngai atũraga arĩmagĩra andũ macoke. Muoroto wa nabii othe gũka kwa Jesũ ona gũka kwa ũthamaki wa thayũ, muoroto nĩ ũyũ, gũcokia. Okay. Gũcokia watho wa Ngai. Nĩgetha atĩrĩrĩ, ũrĩa Ngai endaga twĩke ĩ, yani ũrĩa Ngai endaga gwĩkwo ĩ, gwĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa gwĩkagwo gũkũ igũrũ. Ũcio nĩguo wendi wa Ngai na nĩguo atũraga arĩmagĩra kuma ũkĩambĩrĩria. Nĩguo. Ũndũ ũcio ũgakorwo naguo na nĩngũtarĩria haha. Mbũtũ yothe ya gũtũmwo nĩ Ngai ĩ, Saimo yũkaga gũcokia watho. Mbũtũ yothe ya gũtũmwo nĩ Ngai. Na no nyende mũndũ anguotĩre mũnabii ũmwe tu atarĩrie ũhoro wa watho. Mũnabii ũmwe tu ũtarĩrie ũhoro wa watho. Mũndũ anjĩre nĩ ũrĩkũ? Hatirĩ. Mũnabii ũtarĩrie ũhoro wa watho. Gũcoka andũ, andũ macoke njĩra-inĩ cia Ngai. Gũtirĩ. Okay. Nayo mbũtũ ya nduma ĩ, muoroto wayo mũnene nĩ kũruta andũ watho-inĩ. Ta maka no ũguo. Okay. Haha nĩho, haha nĩho tofauti. Kana haha nĩho gũkũrana mũndũ wa Ngai na wa Caitani. Nĩguo. Andũ a Ngai mokaga gũcokia andũ watho-inĩ, andũ a Caitani mokaga kũruta andũ watho-inĩ. Andũ a Ngai mokaga gũcokia andũ watho-inĩ. Andũ a Caitani mokaga kũruta andũ watho-inĩ. Nĩguo. Ũngĩmenya ũguo rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkahĩngĩcĩka. Okay. Na kiugo kĩu ũngĩhota gũkĩnyita ũguo ĩ, nĩ ũkũ understand wega Bibilia ĩno nĩ thoge. Okay. Meciria nĩ maingĩrire atĩ nĩ ta Ngai tangĩkorwo na anja igĩrĩ. Tũkĩaga gũkorwo atĩrĩrĩ, atĩ kiugo kĩrĩa Ngai augĩte ĩ, gĩtingĩgarũrũka yurage ĩkĩaga. Ona agatũhe imenyithia nditũ mũno. Nĩguo. Ya cia kwage iriũa rĩage gũthũa. Nĩguo, nĩguo. Iriũa rĩaga gũthũa nĩgetha mũmenye atĩrĩrĩ, nĩ ta kwagĩa ndariri ya kuonania atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio rĩu ndũkahanĩka. Kana ũndũ ũcio nĩ mũthiru. No rĩu ĩ, Jesũ akaheana ndariri ĩngĩ, acoronga acio ũrona thĩ ũkamenya watho wa Ngai ndũthĩkĩte atĩ, tondũ augĩte atĩrĩrĩ, nĩ ũhũthũ igũrũ na thĩ gũthire kũrĩ gakururo ka ti. Kana ga ti. Karĩ watho-inĩ keherio. Koguo ĩ, Jesũ agakũhe kĩmenyithia kĩnene gĩa gũkuonia atĩrĩrĩ, acoronga acio ũrona thĩ ũkamenya watho ndũrĩ wa no tũkahota gũikio boxi, tũkahota kũhenererio, tũkarutwo watho-inĩ. Ngina hena ciugo nditũ ta icio ciarĩtio. Na nĩ Jesũ we mwenyewe. Tũgakorwo nĩ twaingĩra thĩna-inĩ. Rĩu rĩ, gũka kũrainica maũndũ ĩ, nĩkuo ũthamaki wa thayũ. Gũka kũrainica kĩ? Maũndũ. Hena andũ maneyũria atĩrĩrĩ, kana ndanerwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ, nĩ mũraria wega ĩ, no nĩ mũtukanagia ũhoro wa Ngai na ũteti. Okay. Ũtukanagĩra ha? Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathũka ĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩno nĩ gũkorwo ĩthũku ĩ, ũteti nĩ ũhucikĩte. Thĩ ĩno gũkorwo ĩthũku. Nĩ Nĩ ũhucikĩte. Thĩ ĩno gũkorwo ĩthũku ĩ, ũndini nĩ ũhucikĩte. Nĩguo. Koguo ĩ, gũka kũrũnga thĩ ĩno ĩcoke he Ngai ĩ, ũteti no nginya ũhutio, na ũndini no nginya ũhutio. Ũteti no nginya ũhutio, Na ũndini. Ĩĩ, na ti kũhutio nĩ kũninwo. Nĩguo. Atĩa? Mũthamaki Saũlũ na ndokĩte na njĩra ya ũteti, nĩokire na kiugo atĩrĩrĩ, ti we agĩũka na kiugo ati, yani akĩingĩra he kiugo kĩarĩ kĩaria atĩrĩrĩ, tiwe marega nĩ ni marega. Okay. Nĩwona kiugo kĩu? Tiwe marega nĩ ni marega. Nĩ ũrario, nĩ waugire ũguo? Nĩ mũthamaki ũyũ. Nĩ Ngai. Oh, nĩ Ngai. Nĩ hagĩire na mabicano. Oh. Gatagatĩ ka Samueli. Okay. Akĩgeria kũiguithia andũ atĩrĩrĩ, tũtige, atĩ matige na athamaki. Ĩĩ. Okay. Nĩ harĩ na kĩrĩa? Ĩĩ. Nĩ harĩ na rĩrĩ. Samueli nĩ arageria kũiguithia atĩrĩrĩ andũ ĩhĩ tũtigage, tũtige ũhoro wa kĩ? Tũtige na kwĩyethera mũthamaki. Ngai akĩra Samueli atĩrĩrĩ, hanini Ruco he kĩndũ kĩrathondekwo haha. No wĩkĩre ĩkagĩate kamũira ũrore. Ĩtiguo? Njigua? O hanini tu hakorwo hathondekwo handũ hanini. Tũkorwo twĩ Lands and Housing na ndĩ mwena wa Matu handũ twĩtaga Kabati. Kabati ngwĩraga nĩ kũrĩ Kabati ya Murang'a na nĩ kũrĩ ĩno ya Matu, kũndũ twendetie broti mũno na taũni ĩkũrĩte na rĩti nene mũno mũno. Haha Kabati taũni, by the way, thaa ici ũngĩthiĩ ũrie broti, broti iria wendagĩrio 340,000 hĩndĩ ĩrĩa tuokaga gũkũ, thaa ici cirendio 3 million na mbeca. Ũguo ngwĩraga kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa kũigithia nakuo, tondũ nĩ kũndũ kũrakũra na rĩti nene mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna project ndakũrehera, tũramĩta Kabati View, tondũ wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũrona Kabati. Na ĩno nĩ phase 3. Broti ici ndĩrakwenderia ciringi 150,000 na wagũra cash, na nĩ tũrakwenderia na installment. Wagũra na installment nĩ 170,000, ũkaigĩrĩra 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ na barabara, nĩ njũĩ nĩ ũrona ona ndũgamĩte barabara-inĩ ĩyo nĩ nduthi yahĩtũka. Thitima nĩ ici, nĩ ũkuonio nĩ producer. Kũndũ gũkũ nĩ gwakĩtwo biũ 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 biũ. Ndĩrona mĩciĩ ĩthiũrũrũkĩirie mũgũnda-inĩ ũyũ, kwĩna mĩciĩ mĩingĩ na nĩ hakuhĩ na taũni, no kilomita 1 kuma taũni-inĩ ya Kabati. Wĩhĩke mũno, gũkũ nĩ kũrĩa tũtangathaga broti na mũthenya ũmwe, thutha wa thikũ 2 ũgakora nĩ ciathira. So wĩ karibu sana. For more information hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09. Ũngĩenda gũthiĩ site, gũka site visit, hũra namba ĩyo ya thimũ. Ũngĩenda gũka wabici ciĩ kũrĩa Thika building, twĩtaga Mco Plaza building, 3rd floor, room 302. Mko karibu sana hapa kwa Tayari. Asanteni sana. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wakwa, wĩ mwega, karibu sana gũkũ gwitũ. Njĩtagwo Saimo K na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha courtesy of Tayari Lands and Housing na ndĩ mwena wa Matu handũ twĩtaga Kabati. Kabati ngwĩraga nĩ kũrĩ Kabati ya Murang'a na nĩ kũrĩ ĩno ya Matu, kũndũ twendetie broti mũno na taũni ĩkũrĩte na rĩti nene mũno mũno. Haha Kabati taũni, by the way, thaa ici ũngĩthiĩ ũrie broti, broti iria wendagĩrio 340,000 hĩndĩ ĩrĩa tuokaga gũkũ, thaa ici cirendio 3 million na mbeca. Ũguo ngwĩraga kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa kũigithia nakuo, tondũ nĩ kũndũ kũrakũra na rĩti nene mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna project ndakũrehera, tũramĩta Kabati View, tondũ wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũrona Kabati. Na ĩno nĩ phase 3. Broti ici ndĩrakwenderia ciringi 150,000 na wagũra cash, na nĩ tũrakwenderia na installment. Wagũra na installment nĩ 170,000, ũkaigĩrĩra 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ na barabara, nĩ njũĩ nĩ ũrona ona ndũgamĩte barabara-inĩ ĩyo nĩ nduthi yahĩtũka. Thitima nĩ ici, nĩ ũkuonio nĩ producer. Kũndũ gũkũ nĩ gwakĩtwo biũ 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 biũ. Ndĩrona mĩciĩ ĩthiũrũrũkĩirie mũgũnda-inĩ ũyũ, kwĩna mĩciĩ mĩingĩ na nĩ hakuhĩ na taũni, no kilomita 1 kuma taũni-inĩ ya Kabati. Wĩhĩke mũno, gũkũ nĩ kũrĩa tũtangathaga broti na mũthenya ũmwe, thutha wa thikũ 2 ũgakora nĩ ciathira. So wĩ karibu sana. For more information hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09. Ũngĩenda gũthiĩ site, gũka site visit, hũra namba ĩyo ya thimũ. Ũngĩenda gũka wabici ciĩ kũrĩa Thika building, twĩtaga Mco Plaza building, 3rd floor, room 302. Mko karibu sana hapa kwa Tayari. Asanteni sana. Kamera ĩyo nĩ yakorwo ĩ sawa, yathira tũcoke twĩ sawa. Mr. Rusho, ngwĩciria rĩu maũndũ mothe me chonjo, me chonjo, me chonjo. Sasa tunaweza Rudi. Mr. Rusho. Nĩwamenya no ũronwo TV-inĩ rĩu thaa ici. Ĩĩ, Atĩrĩrĩ. rĩu akĩrĩ gũkĩrĩ sawa piũ. Teka atĩrĩrĩ. Thoma Samueli wa mbere. Samueli wa mbere. Ndeto ĩyo tũrarĩrĩria haha. Samueli. Samueli wa mbere. Aigire gwathĩkĩra Ngai gũkĩrĩte. Samueli wa mbere cigana? Samueli wa mbere 8. Ta thoma 6. Samueli wanjirire ĩkoragwo gatagatĩ wa Genesis na Revelation. Nĩho ĩrĩ. Okay. Ibuku rĩandĩkĩtwo ibuku rĩa Samueli. O Samueli wa mbere 8 8 kwanja 6. Kwambĩrĩria 6. Ehe, kauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, ũndũ ũcio ndwakenirie Samueli rĩrĩa maamwĩrire tũhe mũthamaki atũciragĩre. Nake Samueli agĩkĩhoya Jehova, nake Jehova akĩra Samueli atĩrĩ, ĩtĩkĩra uuge wa andũ acio maũndũ-inĩ mothe marĩa megũkwĩra, nĩgũkorwo tiwe marega, no nĩ niĩ marega. Ndigatuĩka mũthamaki wao, ndĩmathamakagĩre. Koguo atĩrĩrĩ, gwĩcagũrĩra mũthamaki kwa replace kĩ? Kwa replace kwaga kũigua Ngai. Kwĩ kwa replace Ngai. Gwĩcagũrĩra? Ĩni. Oh, ĩ kwa replace Ngai. Akiuga nĩ marega. You have replaced something else, yeah. Tũgũbatiĩ gũkorwo na ũ? Tũgũbatiĩ gũkorwo na ũ? Tũgũbatiĩ gũkorwo twĩna Ngai. Andũ mũthamaki. Ĩĩ. Andũ meka atĩa? Mauga tũrenda mũthamaki tũrĩonaga. Ndigara nyita hau. Rĩu rĩ, rĩu Ngai nĩwe abatiĩ gũthamaka na amenye kĩvia kĩa ũrĩa gũthamaka, kana nĩ mũndũ ekũrehe kana ũguo ithuĩ bange. No ti tũmũbange. Okay. Koguo rĩ, tũgĩcokia ũngai, mũthamaki ũyũ wa kwĩyendereha arĩ oho. Nĩyo no orire. Egũkorwo ho, no ũthamaki waingĩra egwĩka atĩa? We nĩ akamenya. Andũ athamaki arĩa othe a gwĩcagũrĩra ĩ meku. Matikĩrĩ okuo. Yani matingĩkorwo meho, nĩ gũthira megũthira. Gũthira na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ gũkorwo matarĩ ho itĩ-inĩ na gũkorwo gũtirĩ na itĩ icio. Ũnyite wega. Angĩkorwo mũthamaki ũyũ, ũthamaki ũyũ ũingĩrĩte na njĩra ya kweheria Ngai, Ngai acoka tũgũgũ gũthiĩ atĩa? No makorwo meho. No nginya mehere. Ĩĩ niĩ ti ũguo. Tondũ ũthamaki ũyũ kũingĩra gwa ũthamaki ũyũ ĩ, nĩ Ngai weheririo na rĩu nĩ ihinda rĩkinyĩte Ngai acoke. Atĩrĩrĩ, Kenya rĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ tondũ ta rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, thaa ici Ngai nĩ eheretio. Nĩ rĩ Ngai arĩ ho? Mothamaki marĩa manakorwo kuo. Mothamaki marĩa manakorwo kuo, Ngai nĩ kwehera eherete kahora. He maũndũ mekĩte reke ngwĩre. Tũcoke harĩa thutha. Ngai akiũmba mũndũ nĩ ndarĩ mũndũ, mũndũ ndarĩ akue. Ndarĩ akue. Haha atarĩte itunda. Ĩĩ, ndarĩ akue. Tũthiĩte ũgakorwo atĩrĩrĩ, mũndũ rĩu nĩarĩkuaga no tũrĩ ona Ngai. Ndiũĩ nyita. Nĩ tũkĩingĩra thĩna-inĩ, yani Ngai tũkaingĩra na Ngai na kũu. Ndĩrenda ũnyite wega. Mũkamba mũkaiga Ngai na hau. Ĩĩ, tũgakorwo tũkoragwo tũkĩingĩra na Ngai na hau. Yani atĩrĩrĩ, nĩ twaingĩra na Ngai thĩna-inĩ ũcio. Atĩ ona andũ makĩkinyagia mĩaka 70 gũtirĩ andũ mararĩrio nĩ Ngai. Ngai twatwarana nao. No rĩrĩ, gũkorwo mũndũ nĩ arakua ĩ, ũgakorirwo nĩ Ngai warakara. Koguo ĩ, tũrĩ thĩinĩ wa marakara, tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere. Ndiũĩ kana wanyita, tũgakorwo tũrĩrĩ. Yani he maũndũ mekĩkaga, Ngai akamba kũmetĩkĩria nginya mũico ũkinye. Rĩu hau nĩho ndĩrenda, kĩu nĩkĩo kiugo. Nĩguo ngũragia atĩrĩrĩ. Nĩkĩo rĩrĩ, twĩna ta rĩu no ũigue atĩrĩrĩ, Ngai akiuga atĩrĩrĩ, ũkĩrai mũcagũrane. Tondũ nĩtwaingĩrire thĩinĩ wa ũndũ ũcio nginya ũthire. Yani atĩrĩrĩ. Inyuĩ ĩkai ũrĩa mũrenda. Yani rĩrĩ, tondũ nĩtwaingĩrire gwĩka ũrĩa tũkwenda ĩ. Rĩu bado Ngai agatũbuata thutha, tiga gĩtigai gũcagũra ũyũ. Ndigana nyita ũrĩa ndoiga. Tondũ atĩrĩrĩ, Ngai nĩona ndekwendaga mũthamaki. Daudi no acagũrire Daudi. Yani Daudi ndarĩ kwenda-inĩ kwa Ngai. Arĩ kwenda-inĩ kwa Ngai. No no uga atĩrĩrĩ, nĩ Ngai nĩ kũingĩra aingĩra system-inĩ itũ. Rĩu ĩ, ũrĩa tũkwendaga. Ũguo aya matirĩ system-inĩ ya Ngai, nĩ Ngai waingĩra system-inĩ yao. Rĩu rĩ, rĩu atĩrĩrĩ, ti ithuĩ, rĩu nĩ kĩũndũ gĩatuĩka gĩthiĩ na mbere nginya mũico gagĩkinya. Ũguo we ũkũherithĩkĩra kũu no Ngai no agũkũmenyerera. Ĩĩ. No ta for example no ta rĩrĩ ta ũrĩa ũngĩkora hihi mũndũ nĩ aingĩra kĩhiko-inĩ no kĩhiko kĩu tikĩo Ngai akwendaga aingĩre. Ũguo Ngai ndakũmũtiganĩria arĩ No rĩu onake. ũmenye atĩrĩrĩ one nĩ hega. Tuge atĩrĩrĩ Ngai angĩũrio ĩ angĩenda mũirĩtu mũna ĩ ahikio nũ? Atĩ ũ? Mũirĩtu mũna ĩ ahikio nĩ Saimo. Nĩguo angĩenda. No rĩu gwathiĩ ũndũ ĩ tiwe wamũhikia. Na nĩ already nĩ akometwo nake nĩ ng'ania. Agakomwo nake nĩ ng'ania. Rĩu already nĩ ahikĩte. Already nĩ ahikĩte. Rĩu Ngai angĩkorwo augĩte atĩ akarathimwo endaga kũmũrathima mwĩ nawe ĩ. Rĩu Ngai ekũbidi rĩu aikare rĩu aikare harĩa tondũ already nĩ athire na ndangĩagarara na he kiugo Ngai ndagarara kiugo gĩake. Agiĩkĩre harĩa? Rĩu ekũrĩa ũguo rĩu ekũbidi aheo kĩnini kĩrĩa aheagwo. Ndĩkũheo. No. Nĩ kũgiĩka kũgiĩka. Nĩ kũgiĩka no ndegũti yani Ngai nĩ egũthiĩ gũikara nake. Nĩ akũmũgitĩra ũguo kĩ. Ndegũkorwo atĩ rĩu no akuire. Nĩ tondũ rĩ mehia marĩa twekire ta rĩu kwa mũhiano mehia marĩa twĩkĩte ĩ matũbatiĩ gũkua. No rĩu Ngai akamba gũikara na ithuĩ o ũguo. Amwĩrorere. Nginya ihinda rĩu rĩthire. No twĩ crime-inĩ ya kĩ? No ta rĩu rĩ ũmenye ona twĩ crime-inĩ ĩno rĩ ta rĩu angĩkorwo niĩ nĩ nda ta rĩu reke heane example na ũthamaki ũrĩa twĩnaguo thaa ici. Ona angĩkorwo niĩ nĩ ndacagũranire rĩ for example rĩ tuge ndarĩ very innocent. Ndiũĩ kana nĩ wendi wa Ngai kana tiguo wendi wa Ngai. No anyita ndathire gũcagũrana ũguo ndĩ very innocent. Ũndũ ũcio naguo Ngai awoyaga atĩa? Ũme tũkĩrĩ ĩhĩ ũme ũrĩ twĩ system-inĩ ĩyo. Aya twĩ system-inĩ atĩrĩrĩ ũndũ ndĩrenda ũnyite. Ngai ndagirĩtie twĩcagũragĩre. Rĩu no ningĩ no age gũkorwo ndũracagũrana rĩu wĩtuĩkage wĩna mehia. Bas. Ndĩranyita ũrĩa ndoiga. Yani nĩtaoka nĩoka kĩũndũ-inĩ kĩu. Yani harĩa nĩekũregete. No rĩu nĩoka kĩũndũ-inĩ kĩu. Nĩoka kĩũndũ-inĩ kĩu. Amwĩrorere. Rĩu kĩũndũ kĩu ũguo e thĩinĩ rĩu oka kĩũndũ-inĩ kĩu ũguo ĩ ningĩ rĩu kĩ tondũ nĩwaingĩra hau ũguo ĩ hena mawatho maho. Na no nginya ũmarũmĩrĩre. Ĩĩ tondũ nĩwĩingĩrire no ndũkwenda gũwĩingĩre. Rĩu waingĩra ĩ he maũndũ ũgũbuatwo nĩmo. Ũguo no ngĩaga gũcagũrana no mahĩtia. Rĩu ũgũkorwo wĩ na mahĩtia tondũ ũbatiĩ gũcagũra. Ngũria nĩho ngũkũragia atĩrĩrĩ Kenya nĩ kũrĩ gwakorwo na ũthamaki atĩ ũngiuga ũthamaki ũyũ wĩna Ngai. Aca. Gũtirĩ. Ngai aca. Marĩa mothe manakorwo. We ũthamaki ũyũ tũraria wa Roma ĩ ũrauga wĩna mĩri ũguo nĩkĩ? Jesu agĩũka arĩ na mĩaka 30 kĩndũ. Jesu agĩũka arĩ na mĩaka 30 kĩndũ. Jesu niĩ Jesu agĩciarwo warĩ na mĩaka ta 30. Ndarĩ na mĩaka 30. Ndauga Jesu agĩciarwo warĩ ta mĩaka ta 30. O ũthamaki ũyũ warĩ na mĩaka 30. Ũguo tũtirĩ twakorwo na ũthamaki. Akĩrugwo akĩrugwo watakaga Jesu. Ndĩrona nĩ ona hau nĩguo he rĩrĩ. Yani atĩrĩrĩ ũthamaki ũyũ nĩguo twatũraga ũthamaki ũyũ wa Ngai ĩ. Hĩrĩa Ngai augire atĩ the kingdom of heaven rĩu nĩyo tũraingĩra gũtirĩ gwakorwo. No Roma yoyo ũthamaki ĩ nĩagĩrĩire gũconvince andũ nĩyo ũthamaki wa Ngai. Kana nĩkĩo o mũthamaki aingĩra nĩ kũũru mũthamaki ũyũ ti mwega o mũthamaki aingĩra no nginya etherwo mahĩtia. Ĩĩ. Ũmenye atĩrĩrĩ tuge Kenya ĩ Kenyatta rĩ thĩinĩ wa Roma. Kenyatta nĩ ũngĩ. Gũtirĩ tondũ Kenyatta nowe wakĩrĩ wa mbere. Kenyatta arĩ wa Roma arĩ Roma-inĩ. Na Moi tiga ũguo na bado hena maũndũ marahusika ũguo na iria-inĩ. Ĩĩ. Aya. Ndiganyita. Ta rĩu rĩ nĩgetha ũrĩa anengerwo ũthamaki ĩ gũkĩrĩ maũndũ mathire ũguo ma ngungo gũgĩkorwo ũthamaki ũcio ũraneo no nĩ he maũndũ ma China he ũndũ ũgũthiĩ na mbere. He ũndũ ũgũthiĩ na mbere ũrĩa marendaga no ũyũ nĩkĩo aneo. No he ũngĩ ũkũregaga atuĩka ũcio ndabatiĩ kũneo no ũragirwo. Nĩkĩ? Tondũ ũyũ ĩ he maũndũ etĩkĩra. He meciria meciria-inĩ make ĩ he mũndũ genuine arenda mũthiĩ tũingĩre tuoe ũthamaki na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. No rĩu tiguo kũrendekana arendekana tũthiĩte mũthũngũ endaga athiĩ na atathiĩte. Koguo tũtirĩ twakorwo ũthamaki-inĩ. Aca tũtirĩ twakorwo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Okay. Wathi yani tũtirĩ twakorwo kwenda-inĩ kwa Ngai. Yani ũrĩa Ngai angĩenda tũikare. Tũkoretwo rĩu ithuĩ tũkoretwo twĩ mahinda-inĩ ma kũhingia ũrathi. Kũhingia kĩ? Ũrathi. Kũhingia ũrathi. Na nĩkĩo tũkĩte tũrĩ rĩu ĩ ta menya atĩrĩrĩ tũtirĩ twakorwo nginya ũndini-inĩ. Ũndini tiga rĩu nĩ handũ mahũthagia ciugo cia Jesũ ĩ. Jesũ augire tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩguo. Niĩ ngĩciarwo ĩ, we ũgĩciarwo ĩ, wakora kanitha cigana? Nĩ cigana? Kũu gwitũ gĩcagi. Koguo ĩ, ũgĩciarwo ĩ, andũ nĩ morĩte kũringana na Jesũ andũ nĩ morĩte. Already andũ nĩ morĩte. Koguo ĩ, nĩ ũhoro ũthagathagwo ũthamaki wa Ngai wingĩre. Na gũtirĩ mũtino rĩu ũndũ ũrĩa waharĩrĩirio nĩ Roma, gũtirĩ ũndũ mũtino kũrĩ Ngai. Nĩ ũngĩkua hatirĩ thĩna harĩ Ngai tondũ nĩ ũrakũriũkie. Ta reke andũ manyite wega. Ũhoro wĩgiĩ gũkua kwa mũndũ, yani gũkua, gũkua ta rĩu ũũ Simon ũkue, icio ĩyo ti icio nene. He Ngai. Ĩyo ti icio. Ti icio nene. Atĩ ũkorwo atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ angĩgũtaima akũng'ee, ĩyo ti icio. Nĩwona ũngĩgĩkorwo tu ũkũng'etwo ũgatinangio ũguo Ngai agũcokie. No he ũndũ Ngai atangĩgũcokia. He ũndũ Ngai atangĩka. Koguo ĩ, ũndũ ũcio Ngai atangĩka ĩ, nĩguo icio nene. Ũndũ ũrĩkũ? Kaba mũndũ oke akũrage gũkĩra mũndũ oke akũrute watho-inĩ. Ũnyite wega. Kaba ũragwo. Tondũ no ũragwo, mũndũ kũraia kinye na hau Ngai akũriũkie. Agũcokanie ũguo nokorwo nĩ ũgũtinangĩtio tũpati. Ngai no agũcokanie. No ũhoro wĩgiĩ gũcoka watho-inĩ, ũmenye wa convince meciria. Ũkorwo umĩte watho-inĩ wa Ngai. He ũndũ Ngai arutaga wĩra, ũhoro wĩgiĩ free will. Ngai ndangĩgũtindĩka. Ngai ndangĩgũtindĩka ũmwathĩkĩre. Endaga ũmwathĩkĩre na kwĩyendera. Koguo ĩ, nĩwona haha ndangĩũka gũkũhũthĩrĩra hinya ũmwathĩkĩre. Ndangĩũka gũkũhũthĩrĩra hinya. Ndingĩona rĩu hau nĩwona hau nĩ hararitũha. Ha mũndũ gwathĩka nĩwona nĩ hararitũha. Koguo ĩ, ngwete rĩngĩ, ta rĩu ĩ gũtiratuĩka atĩ mũthamaki ambate gaki. Reke njuge, ciugo icio nĩ igwetagwo nĩkĩo ndĩroiga ũguo. Ũgakorwo ũndũ ũcio nĩ ũbuthi mũnene mũno. Ũbuthi, nĩ ũiguaga ũbuthi? Ta reke ngwĩre. Ũmũthĩ ũyũ Simon ũngĩenda kũneneha ona ũtuĩke mũthamaki, no wage gũtuĩka the king, the king, no no ũtuĩke king. Nĩwanyita ũrĩa ndĩroiga? The king nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũmwe, ũrĩa ũmwe atĩrĩrĩ, ũrĩa Ngai orotereirie. Nĩguo. Ndĩkũnyita? No no ũhote we gũtuĩka mũthamaki na njĩra ĩrĩkũ? Gũcokia andũ njĩra ya ũthingu. Danieli 12 ũrĩa yugĩte. Gũcokia andũ njĩra ya ũthingu ĩ, nĩ ũiganĩte woe thũmbĩ. Nĩguo. Onokorwo ndũkuoya ĩrĩa the, tondũ ĩyo hena specific kũringana na mũbango wa Ngai. Hena specific. Angĩkorwo nĩ mũndũ fulani tũtingĩcenjia. Nĩguo. Nĩwanyita? No we ũngĩenda, tuge ona ndũrĩ, tuge ona ndũrĩ maũndũ macio ma thũmbĩ. No ũngĩenda thũmbĩ ĩ, no ũmĩone Simon. Nĩguo. Na njĩra ĩrĩkũ? Kũgeria ũrĩa ũgũcokia andũ njĩra-inĩ ya ũthingu. Ũtũre atĩ andũ matiragwo makatũra makengete ta njata. Gũkenga ta njata ũrenda kuga nĩkĩ? Gatarĩ gũcaina biũ. Nĩ rĩrĩ, nĩ gũkorwo wĩ mũthamaki. Atĩ nĩ we wĩ handũ ũro ũkiuga gũbatiĩ tũikare ũũ, tũbatiĩ tũikare ũũ. Nĩguo. Tene na te? Na tene. Andũ macokagia kĩ? Andũ njĩra-inĩ cia ũthingu. Simon angĩkorwo nĩ ũguo ĩ, angĩkorwo we gũcokia andũ njĩra-inĩ ya ũthingu, no ũgĩe, no ũgĩe, nĩ ũraheo ngerenwa ĩ, na ndĩrenda ũnyite wega. Nĩguo. Angĩkorwo gũcokia andũ njĩra-inĩ ya ũthingu nĩ ũraheo ngerenwa ĩ, ũrĩa mwamũre kuoya ngerenwa ĩ, ĩndĩ batiĩ gũkorwo kiugo gĩake gĩtheri nĩ gũcokia andũ njĩra-inĩ ya ũthingu. Kana gũbatiĩ atĩa? Very true. Rĩu ĩ, no ũkore atĩrĩrĩ, mũndũ na nĩwe ũrutaga andũ kwa Ngai, atĩ nĩwe ũroya ndiũĩ kana ona nĩ understand hau Ũcio ũguo. rĩu nĩ mbara ĩnayo. Atĩrĩrĩ, atĩ wĩ ũmwe wa ahũri Ngai, no nĩ ũroya ngerenwa. To ũire ngerenwa ya Caitani. Tondũ atĩrĩrĩ, ndĩraiga ũhoro ũyũ level ya thĩ atĩrĩrĩ, kuoya ngerenwa, ũbatiĩ kuoya Nĩ ũndũ wa gũcokia andũ watho-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Tondũ ũthingu nĩ gũthĩka. Nĩguo. Nĩguo. Ũthingu nĩ gwathĩka. Very true. Gũcokia andũ njĩra-inĩ ya ũthingu ĩ already wĩna ngerenwa. Ĩĩ nĩguo. Rĩu ĩ ta njĩra atĩrĩrĩ atĩ ũkorwo atĩrĩrĩ we ũracokia andũ njĩra-inĩ ya ũthingu. Mũthuri ũyũ aracokia andũ njĩra-inĩ ya ũthingu, ũrĩa aracokia andũ njĩra-inĩ ya ũthingu, koguo nĩ marĩ na ngerenwa. No ũkorwo atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa ũroka e mũtongoria wao ĩ nĩwe ũrutaga andũ njĩra-inĩ ya ũthingu. Is it possible? No. It is not. Ĩndĩ batiĩ gũkorwo atĩrĩrĩ nĩwe makĩria moguo ũreka. Nginya rĩu we ũkorwo atĩrĩrĩ ũmenye we no anjie gũcokia andũ njĩra ya ũthingu na njĩra ya kwĩringĩrĩria kĩũndũ kĩu gĩtirĩ thĩinĩ waku. Rĩu ũyũ ĩ main ĩ ndibatiĩ ũndũ ũcio nĩwe ũkorwo nĩ ũramuma ta gĩthũkũ. Rĩu rĩ wakora rĩu ĩ mũndũ ĩ mũndũ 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 ngui mũndũ mũregi watho yani. No kaigua atĩrĩrĩ ta rĩu kwa mũhiano nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkiuma ũteti-inĩ na ũteti ũkoretwo ũgĩthamaka na njĩra ya caitani. Rĩu ũkorage mũndũ mũteti abangĩte raini atĩ nĩanengerwo gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki wa thayũ. Nginya ateti nĩ Nĩwona atĩrĩrĩ kwĩna ateti. Ĩĩ nĩwona gũti na andũ ũkaigua mauga haiya na nĩguo andũ na andũ angĩ magokĩra kuona tarĩ guo. Nĩũmenye atĩrĩrĩ ũgĩthoma Johana 3 ĩ Njika ithatũ thate. Tathoma 3:3 Johana ĩno ya Injiri. Johana. Kĩndĩmĩrore haha ũrore. Johana 3. Kati nginyu thate. Ndũkũrora. Johana 3. Thate. Nĩ nginyu thate? Ĩni. Oh, wĩthome. Rauga atĩrĩrĩ. Thoma thate wanu. Ũrĩa umĩte igũrũ e igũrũ rĩa arĩa angĩ othe. Ũrĩa umĩte igũrũ. Tuge atĩrĩrĩ he mũndũ ti gũka ũcukĩte kuma igũrũ nĩ na njĩra nguhĩ nĩ ũrĩa mũtũme nĩ igũrũ. Ũrĩa mũtũme nĩ igũrũ ena e igũrũ rĩa arĩa angĩ othe. Ũngĩkorwo ũtũmĩtwo nĩ Ngai ĩ na Ngai nĩwe main ĩ nũ ũkũigana? Gũtirĩ. Hatirĩ. Ehe tũthiĩ na mbere. Ehe. Othe ũrĩa wa gũkũ thĩ no wa thĩ na aragia maũndũ ma na gũkũ thĩ. Ũrĩa umĩte igũrũ e igũrũ rĩa arĩa angĩ othe. Maũndũ marĩa anona na marĩa anaigua nĩmo oimbũraga ũhoro wamo. Atĩrĩrĩ koguo atĩrĩrĩ mini ĩyo umĩte igũrũ nĩ kĩ? Mini nĩ kwaria. Nĩ kwaria maũndũ ma igũrũ. Ũnyite wega. Nĩguo. Na mũndũ ũyũ wa thĩ aramenyekana kĩ? Tondũ akwaria maũndũ ma thĩ. Rĩu he mũndũ ũraria maũndũ ma thĩ no nĩwe mũthamaki wa thayũ. We ũcio nĩ ũgũrũki. Kana he mũndũ ona maũndũ ma igũrũ ndara understand. Nĩ ũteti-inĩ. No arenda gũikaria gĩtĩ kĩrĩkũ? Kĩu. Gĩtĩ gĩkĩ gĩtikuma mwaki gĩtikũrĩa andũ. Ũme kwĩna andũ aingĩ mũno manakua nĩ ũndũ wa gĩtĩ gĩkĩ. Ĩni. Nĩguo wanjĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Kwĩna andũ me mbĩrĩra-inĩ. Ĩĩ. Mekĩte atĩa? Maugĩte nĩo? Ĩĩ mũndũ akauga nĩwe na akanjia gũbuatwo nĩ andũ. Ta tũthiĩ na mbere ĩyo ĩyo kĩrĩa abatiĩ kwaria maũndũ marĩkũ? Tũthiĩ na mbere. Haya. Ũrĩa wĩtĩkĩtie nyuma kĩ? Reke nyambĩrĩrie haha 32. Maũndũ marĩa anona na marĩa anaigua nĩmo oimbũraga ũhoro wamo. Na gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩra ũira wake. Na atĩrĩrĩ na ũrĩa umĩte igũrũ ĩ kaingĩ andũ nĩ maregaga kũmwĩtĩkĩra. Metĩkagĩra wake? Wa gũkũ thĩ. Ehe. Ũrĩa wĩtĩkĩrĩte ũira wake nĩekĩrĩte ũhoro ũyũ mũhũri atĩ Ngai nĩ wa ma. Kĩnyite wega. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere haha? Ũngĩtũmwo nĩ Ngai kuma igũrũ ĩ kana ũngĩtũmwo nĩ igũrũ ĩ nĩ ũkoragwo na ũhoti wa kũheana anja ya kĩrĩa kĩratũrĩa. Atĩa? Ta rĩu angĩkorwo he kĩndũ Ngai eranĩire ĩ Okorwo tũtirĩ nĩ ũhotaga kwĩra andũ tũkĩagĩte nĩkĩ. Okay. Nĩ ũranyita ũrĩa ndoiga? Koguo atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai nĩ atwĩrĩte atĩ tũgũtũra tene na tene na tũtitũraga ĩ, mũndũ ũcio nĩ ahotaga gũ prove ti Ngai wĩna mahĩtia, nĩ ithuĩ, nĩ ithuĩ tũhĩtĩtie. Angĩkorwo tũtirĩ batiĩ gũkorwo tũrĩ arwaru ĩ, na tũrĩ arwaru ĩ, mũndũ ũcio nĩ ahotaga gũ prove ti Ngai wĩna mahĩtia. Koguo ĩ, kũheana gwake ũhoro ĩ, andũ mekĩraga mũhũri number 1, Ngai nĩ wa ma, nĩ ithuĩ tũhĩtĩtie. Koguo atĩrĩrĩ, kuga Ngai nĩ wa ma nĩ kuga atĩa? Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũĩ nakĩo Ngai tiga maathani. Nĩ no tũhũrire kona, no twendire kũhũra kona. Nĩguo. Angĩkorwo ta rĩu mũndũ wĩ nja, tuge mũndũ wĩ nja wa bũrũri tũthikagĩrĩria ĩ, mũndũ ũcio ndatũĩ ũndũ ũngĩ tiga mĩtambo-inĩ. Nĩguo. Ndatũĩ life. Wanyita? Mũndũ ũcio angĩteanĩria atĩa video ĩno tũraria na ndokĩte, hatirĩ handũ atĩ okĩte kana kĩ. Mũndũ ũcio no ahote atĩa, angĩhota atĩa gũteanĩria video ĩno tũraria akorwo na ũhoro ũngĩ witũ? Ndangĩhota. Angĩrutwo kũ? No Mũndũ angĩhota atĩa gũteanĩria video ĩno, video ĩno tũraria, acoke ende gũtwerethe, ende kwerethera mũndũ ithuĩ? No ahote? Ndangĩhota. No akoretwo no akorwo ahetwo ũhoro wa gũkinyĩrio. Ĩ, tondũ angĩtuona haha video video-inĩ. Ndikũranyita? Kana rĩrĩ, ũhoro ũyũ ndĩraria ĩ, mũndũ angĩkorwo atĩa atĩ na ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũcio aranjĩra, ũhoro ũcio nĩ waragia nĩ wa ma. Nĩ nĩ ndĩte ũhoro ũcio. Nĩguo. Kũngĩhotekeka atĩa mũndũ aroiga ũguo no ũrĩa ndĩroiga ndareka? Mũndũ arauga ũguo no ũrĩa arauga ndũreka. Ndareka ciĩko. Okay. No nauga, Bico ndĩmwendete mũno. Ũhoro ũcio nĩ wa ma. No ũkorwo araria ma noguo ndĩroiga ndareka. Tondũ no ũkorwo atĩrĩrĩ, mũndũ tũrathikĩrio haha, tũrathikĩrio nĩ andũ 100,000. Wanyita? Andũ aya othe ũguo ĩ, maroiga ũhoro ũcio nĩ wa ma, no matirabuata. Okay. Kana ũhoro ũcio nĩ mwega, atĩ mũndũ ũcio tũmwendete mũno nĩ abundithagia wega. No ũkorwo atĩ nĩ ũndũ ũcio nĩ pause, yani ũndũ ũcio no ũkorwo nĩ ũma atĩ no mati, yani ũguo marauga nĩ ma no matirathĩka. Nĩ kuonania maheni. Nĩ maheni. Rĩu ĩ, kĩndũ kĩrĩa Ngai okire nakĩo ĩ, thĩ ĩno ĩ, nĩ watho. Okay. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Ngai okire nakĩo. Ngai gĩũka kwĩrehe, akire kwanĩrĩra maathani. Okay. Rĩu ĩ, tũngĩkorwo atĩa twĩ Ngai-inĩ na tũtirĩ maathani-inĩ macio? Nĩ haritũ. Nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka. No rĩu ũmenye atĩrĩrĩ, already tũrekora tũkiuga twĩ Ngai-inĩ, no twĩ kũ? Twĩ gũkũ mwena ũyũ ũngĩ. Twĩ gũkũ kĩrĩa. Koguo atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩra prove Ngai ĩ, ete nyita wega. Ndĩrenda tũthome maandĩko. Johana 17:3. Ehe. Johana 17:3. Ehe. Kende cirute. O ĩyo Injiri. Johana 13 ĩrauga atĩrĩrĩ. 13 kana 17:3. 17:3. Naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ, nĩ makũmenye we Ngai ũrĩa ũmwe wa ma. Simon ndĩrenda ũnyite atĩrĩrĩ. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩnene toguo ũrathoma. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩnene. Okay. Naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ, nĩgetha ũgĩe na muoyo nĩ makũmenye we Ngai ũrĩa ũmwe wa ma. Na mamenye ũrĩa Rabotige. Twĩ haha Ngai ũmwe wa ma. Ngai ĩkĩ? Ũmwe wa ma. Nĩ no hakorwo hena Ngai nyingĩ. No twatarĩrio ũrĩkũ? Ũmwe. Ũrĩkũ? Ũrĩa wa ma. Tondũ no hakorwo kĩ? Na Ngai nyingĩ. Tũtirerwo nĩ kũmenya Ngai, no ũrĩa arekirie. Nĩguo. Ũmenye Zaimo tiguo herwo. Twĩrwo Ngai ũmwe wa ma, na ũrĩa arekirie. Na mamenye ũrĩa warekirie. Twĩna Ngai nyingĩ mũno, no tũrenda Ngai ĩrĩkũ? Ũyũ wa ma. Nĩ tũngĩkorwo twĩna ngai ingĩ. Saimo tũtinerwo hau ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ. Tũtinerwo ngai wa ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ. Nĩ tiguo twerwo. Tũtinerwo atĩ ngai wa Ibrahimu kwanza hau. Twerwo ngai ũmwe ũrĩa wa ma. Etanio na ma. Ngai ũmwe wa ma. Nĩguo. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ. Etanio ũguo nĩkĩ? Tũkũmenyete rĩu hau nĩ tondũ hau nĩho thĩna ũrĩ. Okay. Meno nĩkĩ? Ngai ũrĩa wa ma. Ĩhĩ, nĩ ngai aretanio na kĩ? Na ma. Ta rĩu no kwĩrwo Saimo ũrĩa wa studio. To Saimo nĩ nyingĩ. Okay. Nĩgetha tũtabautice. Rĩu kũrerwo ngai ũmwe ũrĩa wa ma. Tondũ aragia ma. Ĩĩ, nĩ ũrĩa wa ma. Ũrĩa mwene ma. Koguo ĩ, nĩgetha tũmenye ngai ũyũ ĩ, nĩkĩ kĩrarorwo mĩinĩ, tũrarora ngai kana ma? Tũrarora ma. Nĩgetha tũmenye ngai. Ndikaranyita. Nĩguo. Tondũ aretanio. Tondũ ũngĩrora ngai ũmenye kwĩna ngai nyingĩ. Ĩĩ. Koguo tũtirarora ngai, tũrarora ma. Tũrarora ma. Nĩkĩo rerwo ngai ũmwe wa ma. Ngai ũmwe wa ma, ma nĩkĩ? 17:17 o ĩyo. Johana 17:17. Ĩrauga atĩrĩrĩ, maamũre ũmatherie na ũhoro ũrĩa wa ma. Ũhoro waku nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma. Kana ũhoro waku nĩguo ma. Ta tũcoke, tacoka Thaburi. Thaburi cigana? 132. Ah, one, Thaburi 119. Thaburi 119. Ĩrauga atĩrĩrĩ. 142. Thaburi 119? 142. 119, 142. Ĩkuga atĩrĩrĩ. Ũthingu waku nĩ ũthingu wa tene na tene. Kĩrĩra gĩaku nakĩo no ũhoro ũrĩa wa ma. Koguo atĩrĩrĩ, kĩrĩra kĩa Ngai nĩkĩo ũhoro wa ma? Nĩguo? Nĩguo. Kana yani nĩkĩo ma? Nĩkĩo ũhoro ũrĩa wa ma. Kana nĩkĩo ma? Nĩguo? Nĩguo. Haha ĩ, koguo na njĩra ya direct ĩ, tũrerwo nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa kĩrĩra. Kana he andũ twatukania? Kũmenya Ngai ũmwe ũrĩa wa kĩrĩra. Tũngiuga Ngai ũmwe wa kĩrĩra ndĩrona ta kwĩ andũ aigana mangĩrũgama makuga nĩ ahonoku. Ndigwĩciria he andũ. We. Nĩwona nĩ kũnyitĩka, nĩwona ũhoro nĩ mũheane, nĩ kũnyitĩka ũtanyitĩkaga. Biũ. Tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo ma. Nĩguo. Na kiugo kĩa Ngai tikĩo Jesũ. Nĩkĩo Jesũ. Na nĩkĩo 17, nĩkĩo 14, ithathatũ tathoma Johana. Johana? Ĩ. 17 ithathatũ. 14 ithathatũ. Okay. Ĩ, nĩ aje inya, 14 inya. Johana. Kana ĩ? 14 ithathatũ. Kauga atĩrĩrĩ. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ njĩra, nĩ niĩ njĩra, na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Na twĩra ũhoro wa ma nĩ kĩrĩra. Na niĩ, na nĩ niĩ, na nĩ niĩ muoyo. Koguo ĩ, Jesũ arauga nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Na nĩwe muoyo. Ũhoro wa ma tuona nĩwe nĩ kĩrĩra. Koguo Jesũ agĩũka kuga nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma ĩ, nĩ kuga nĩwe kĩrĩra. Nĩkĩo Koguo ĩ, rĩu na rũthiomi rũhũthũ ĩ, twenda kũrora Ngai ĩ, tũbatiĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa wa ma ĩ, tũbatiĩ kũrora kĩrĩra. Ngai ũrĩa wa kĩrĩra, Ngai ũrĩa ũrĩ mũtugo. Nĩguo. Ti Ngai wa ũka ũrĩa ũtariĩ. Ngai ũrĩa ũrĩ kĩ? Ngai ũrĩa wĩ mũtugo. Nĩguo. Mwene mũtugo ũrĩa mwega. Ngai nĩwe Ngai, Ngai wa ma. Rĩu rĩ, angĩkorwo mũtũmwo wa Ngai aroka kũrehe kiugo ĩ, koguo abatiĩ aroka kũrehe kĩ? Aroka kũrehe kĩrĩra. Ĩyo nĩyo ũndũ wa mbere. Ũhoro nĩ ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Okay. Koguo ĩ, mũtũmwo wa Ngai abatiĩ gũka na ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩkĩo kĩrĩra. Ũguo mũndũ ũtarĩ na ũhoro ũrĩa wa ma, na ũhoro wa ma ti mũtũmwo wa Ngai, na ũhoro wa ma nĩ watho. Katugo twĩrwo ĩtuge kĩrĩra nĩkĩ? Kĩrĩra kĩrĩ nĩguo. Ĩĩ. Koguo ĩ mũndũ wa Ngai abatiĩ gũka na irĩra. Ũmũthĩ ũyũ ĩ ithuĩ tũtirĩ na ahunjia ngiri na gũtirĩ wĩna kĩrĩra. Matũmĩtwo nũ? Nĩ nda. Nĩo metũmĩte. Matũmĩtwo nĩ nda ciao na caitani. Okay. No rĩu ĩ tũngĩaria ũguo no tũiguĩke tarĩ kũthihaki. No tiguo. Ũcio nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Tondũ atĩrĩrĩ, ta tũrore wega. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ ĩ, tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ twathwo nĩ Ngai. Nĩguo. Na rĩu twacoka harĩa Samueli ĩ, tũrona tiwe marega nĩ niĩ marega. Koguo gũcokia tũkorwo rĩu tũtirarega Ngai ĩ, mũthamaki ũyũ ndarĩ ho. Rĩu nginya Daudi ndabatiĩ nginya gũkorwo ho. Okay. Rĩu tiga ũyũ wa gwĩcagũrĩra na kura. Ũguo rĩ, ũguo thĩ ĩno tũtũraga gũtirĩ hĩndĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩ wa angĩkorwo wakĩũrire ta rĩu ĩ, ũngĩthoma thĩinĩ wa Samueli ĩyo 8 ĩ, Ngai nĩageririe tuge eke njuge gũtica andũ. Akĩmera acio akoyaga andũ anyu akandĩka, akamatua thigari ciake. Atĩ ũ? Atĩ mũthamaki ũcio mũretia agoka agakuoya thigari, akoya ciana cianyu agacitua thigari. Ngombo. Nĩguo tũrenda. Akoyaga mĩgũnda yanyu. Nĩguo tũrenda. Akoyaga indo cianyu. Nĩguo tũrenda. Thutha wa Samueli kwĩra andũ acio othe ũguo ĩ, maugire nĩguo nĩguo tũrenda. Nginya kiuga no nĩambire kũmera ũũ nĩguo magekaga. No mũthĩ nĩguo athamaki meka. Nĩguo. Koguo ĩ, kũrivasi ũndũ ũyũ tũcoke he Ngai ĩ, ũthamaki ũyũ ndũrĩ ho. Kũrivasi ũndũ ũyũ nĩgetha tũcoke kwĩ Ngai, ũthamaki ũyũ nĩwehera. Nĩguo. Koguo ĩ, haha he hĩndĩ ndiendaga kũgwetera ũhoro, kũgwetereria ũhoro ũcio, no reke ndĩũgwete. Nĩguo. Kwĩ hĩndĩ ithaka ici wonaga gũkũ ũguo andũ megwatĩire. He hĩndĩ ikagayanwo nĩ andũ. Okay. He hĩndĩ gũgũkĩa ithaka ici ci gũkũ ũguo andũ makorwo megwatĩire. Gĩthaka kĩu gĩkorio nĩ kĩau, mwene uge ona niĩ njethaga mwene. Tondũ okire akĩgwatĩra guothe. Nĩagoka kuga atĩ ona niĩ nĩ mwene ndĩretha. Ndangĩtĩkĩra kuga nĩwe mwene. Tondũ arorio na mwaki. Ũũ nĩ gĩkĩ nĩ kĩa ũtũrage. Mũndũ ena ĩka 500. Gĩkĩ nĩ kĩa ũtũrage. Ũthamaki na hĩndĩ ũthamaki ũkĩovatanwo. Na nĩguo process ĩyo Simon ĩyo ĩrathiĩ na mbere. Kũvatania ũthamaki. Kũvatania ũthamaki. Ũhoro ũyũ wa kũvatania ũthamaki rĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ mara misunderstand rĩngĩ rĩ. Ũranjĩrire ti ũhoro, nĩ ũhoro no ũngĩoya, nĩ ũhoro ũngĩoya mĩaka mĩingĩ. Ĩĩ. Na nĩ ũhoro tuge ihinda rĩrĩa tigĩtie nĩ mũnini, rĩnini mũno. Nĩ ũhoro ũngĩoya mĩaka mĩingĩ na nĩ ũhoro ũngĩoya mĩaka mĩnini. Ĩĩ, nĩ ihinda rĩnini rĩtigarĩtie, tondũ atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa kũvatania ũthamaki nĩ mũrutĩre wĩra, na niĩ ndiũĩ nĩkĩ andũ matanyitaga. Mũthuri ũyũ ũrathamaka gũkorwo akĩũrũra gũkũ akĩhenagia andũ e gĩtĩ-inĩ nĩ marũrũ ma Ngai nĩgetha andũ mamene ũteti. Na nĩkĩo ũranjĩrire nĩkĩo maraugĩrĩrio mathiĩ kũndũ na makĩenda kũhũrwo. Rĩu rĩ, rĩu nĩ kaũndũ kau karathiĩ gagĩũkĩraga ga kũmena ũteti. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ, gũkagĩa Nĩ kũmena mũndũ ũteti kana nĩ kũmena mũteti? Ũteti nĩ ũteti ũrendekana ũmenwo, ti mũteti. No ũmenye Rĩu andũ thĩna thaa nĩ ici. atĩrĩrĩ, andũ maramenya mũteti. Andũ maramena mũteti. Rĩu hau nĩmo mahĩtia. Tondũ mena option, nĩ tũkũruta ũyũ, twĩkĩre ũyũ. Ona. Ta thikĩrĩria. Bũrũri ũyũ nĩ ũkumĩra Kisanga, andũ matũre mamakĩte. Na andũ nĩ megũtiga ũteti biũ, nĩ megwĩthamba ũteti. Kwanja Agĩkũyũ, Agĩkũyũ kwanja nĩo target. Nĩ megwĩthamba ũteti. Kisanga ta gĩa kĩ? Nĩ ndanatarĩria ngoiga maũhoro wĩgiĩ maũndũ matatũ marĩa mũndũ ũrĩa ũrarongorio. Ũmenye thaa ici ũguo twĩna mũndũ ũrĩa ndĩnjiguaga agĩtwo wa Mũnyoro. Ĩ tũtirĩ nake? Wa Mũnyoro ahĩtia akue. Andũ matikanjie kuga nĩ Ruto. Ĩhĩ, nĩ Ngai gũkorwo muoragĩte. Rĩu ndagũkua. Ti ũguo. Ahĩtia akue ũmenye nĩ kĩ? Nĩ Ngai. Nĩ Ngai wamũraga ti Ruto. Nĩkĩ? Nĩgetha gũtigakorwo na mũndũ ũrainĩrwo nĩ Gĩkũyũ mwena wa ũteti. Ĩĩ. Tondũ augire nĩ maũndũ matatũ, either join mũndũ akorwo ajoinĩte mwena wa mũtũhũri kana igoti riuge ndakanarũgama, ndakanarũgame Kenya. Kana akue. Rĩu ĩ, rĩu gũgũthakwo ũguo ĩ. Ũguo in short Nĩ nĩ kĩrĩkũ kĩrĩa gĩ hakuhĩ nĩkĩo gĩkũgũa. In short gĩkũmũgwĩra. nĩ withdraw maũndũ macio mothe. Ĩĩ, gũtirendekana okorwo andũ mamenya, gũtirendekana ũteti Gĩkũyũ-inĩ. Okay. Ndiũranyita? Na nĩkĩo kwĩna maũndũ marekĩka. Wonders. Wonders. Hena andũ, na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ gũkoragwo na andũ me mwena wa mamũjoinĩte ũtangĩecirĩirie. Majoinĩte thirikari. Ndiũranyita? Nĩgetha thirikari ĩno ĩhingwo, gũtikanagĩe atĩrĩrĩ atĩ nĩ ĩngĩahotire. Thirikari ĩno kwaga gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa andũ marenda ĩ, nĩ guoko kwa Ngai nĩgetha andũ mamene ũteti. Okay. Na handũ andũ maumũrũrũke mamĩhũre ĩ, andũ arĩa othe mangĩheo gĩtĩo makamĩjoini. Tararuta wĩra wega. Nĩguo. Katiguo kũrathiĩ. Nĩguo kũrathiĩ. Rĩu ũcio nĩ ũndũ ũrĩa mũnene mũno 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 ũrathiĩ na mbere. Ũhoro wĩgiĩ na nĩ ndanatarĩria. Ngĩuga ũhoro ũyũ nĩgetha ũthamaki wĩingĩre. Wĩna mĩaka igana ũna, tondũ wĩna mĩaka ta ĩtano. Ũhĩtũkĩtie mĩaka ĩtano. Wĩna mĩaka ta ĩtano. Kũgĩaga maũndũ moru nĩgetha andũ mecokere. Cimo thĩinĩ wa mĩaka ĩno ĩtano he mũndũ warĩ mwandĩkani ũkoragwo andĩkĩtwo. Ĩĩ nĩ ma. Angĩ ona matiagĩcokire nyũmba mũndũ maũndũ make magĩthira. Thĩinĩ wa ihinda rĩu nĩguo gũkoretwo gũkiumĩra atĩ mũndũ ena mbia no nĩ agakua. Yaani agakorwo ena kila kĩndũ no nĩ agaga atĩa. Ta rĩu ĩ, gũkĩrĩ mũndũ itũra rĩrĩa ndaikaraga ũguo hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ya corona, gũkĩrĩ mũndũ wagũrĩte macini nginya cia kũruta rĩera nja cikĩrehaga fresh thĩinĩ agĩkua. Na ithuĩ twĩ gũkũ ũguo tũtiĩkĩrĩte mask no kũruta wĩra gũkũ ũguo, gũtirĩ nginya mũndũ mũrwaru. Atiekĩraga agũrĩte macini ya kũruta rĩera nja akarĩkoka thĩinĩ fresh na nĩ akuire akĩũragwo nĩ corona. Ĩĩ, nĩ ũrĩa ena mbia. Ena mbia biũ. Ĩĩ. Na gĩka atĩa? Tondũ he ũndũ andũ marenda mathomithio. Nĩ cokora cigana ciakuire nĩ ũndũ wa corona? Ndigwĩciria nĩ kũrĩ. No mũndũ wambatĩtie gĩcicio ũguo ngari-inĩ. Arathiĩ ambatĩtie icicio nginya cina tinti agakua. Nginya mandagĩtarĩ. Gũkũraimĩra maũndũ moru biũ. Ũmũthĩ ũyũ nĩ kũraumĩrire he ndagĩtarĩ ũrakuire. Nĩ ũramũiguire? Ũrĩkũ? He ndagĩtarĩ wa Kenyatta erĩga gũkua. Ĩĩ. Akarekererio ũguo agakua ũndũ angĩrigitwo. Ĩĩ. Nena na nũĩ andũ a thirikari rĩu mũndũ nĩ akoragwo na maũndũ ma SHA na icio ciretwo ci. Ndaigua cigĩtwo cabaci. Ĩyo. SHA na ci. Ĩyo. Mũndũ ũcio agatuĩka atĩ arendekana anga ngiri magana matatũ, SHA ĩgatuĩka atĩ nĩ SHA kana nĩ ci, nĩ ndũĩ ĩrarĩha kwanza. Ndiũĩ nyamũ icio. Ĩgatuĩka no ĩrĩhire ngiri anga thate. Ĩgatuĩka rĩu koguo ĩ, agĩcarie. Na mũndũ ũcio ũgakorwo kwĩna thĩna tondũ mũndũ ũcio nderĩga kũrĩhwo, no andĩkĩtwo nĩ anga nĩ thirikari. Arutaga wĩra Kenyatta. No nderĩga kĩ? Kũrĩhwo. Rĩu athiaga atĩ rĩu kũhacũ. Ũguo agetha tũindo ũguo one gĩa kũrĩa. Koguo mũndũ ũcio ĩ, angĩkorwo ndarĩhĩtwo mĩeri ĩyo ĩ, ekũruta kũngĩ na mbia. Ndangĩona. Cia kũrĩha. Na nyamũ ĩno yatuĩka ĩkũmũrĩha ngiri cigana. Arabu ĩ nĩ kũrarĩ thĩna atĩ hĩndĩ ĩrĩa anga ndagĩtarĩ magoma ĩ mũndũ ũcio nĩ aregaga kũgoma agathiĩ gũteithia andũ. Rĩu hĩndĩ aramenyire ĩ hĩndĩ ararwarire ĩ aya anga marahũthĩka maramũhũthĩra maramũgomera. Ĩ nĩ arakuire ũguo. Oye. Maũndũ mau mothe marekĩka nĩgetha twĩcokere. No nĩ hĩndĩ andũ morĩte biũ. Nĩguo. Na andũ makanjia gwĩbanga andũ tũcoke mwena wa Ngai andũ makanjia gwĩbanga na njĩra ĩngĩ atĩ ya gwĩteithia. No njĩra yothe ĩrĩbangagwo nĩ andũ magebanga nĩ ĩrĩharaganagio. Nginya rĩrĩa wĩke atĩa? Nginya rĩrĩa Ngai ekũingĩria ũthamaki. Ũthamaki ũyũ ĩ nĩguo ũkanina thĩna ũyũ wothe na nĩguo ũkanina ũteti. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩnina ũteti. Na mũrurumo kana hinya wa gũcokia ũthamaki wa thayũ kana ũthamaki wa Ngai kana ũhoro wĩgiĩ maathani ma Ngai gũgũcoka nĩmo maratũma maũndũ maya mothe mekuo mahanĩke. Ũhoro wĩgiĩ atĩ ateti nĩ mathire kũndũ maugĩrĩrio anga nĩ gũthire angĩ mũndũ ũngĩaikĩrio mahiga anga gwathiĩ anga gwĩkĩkire gwĩkĩkire maũndũ maya mothe me anda guoko kwa Ngai. Ngai agĩka ũguo agĩthogothania nĩgetha ũthamaki ũyũ wĩke atĩa? Nĩgetha andũ metĩkĩre kũigua Ngai. Nĩ ta gũkorwo wĩnyitĩrĩire karũrigi ũguo na nĩ ũrona nĩ gegũtuĩka no nĩ ũregire gũkarekia. Ũkerwo wĩhoke Ngai ndũrehoka gakarengwo. Ona gagatuĩka. Agatuĩka. Ngai. Igue ĩhĩ Ngai rĩu ũgaririkana. Ndeithia. Ĩĩ. No rĩu nĩ ũgakorwo nĩ ũkũgonyokete ngingo rĩu Ngai agagũteithia. Rĩu kũgonyoka ngingo nĩkĩ? Nĩguo tũrakorwo nginya he mũndũ ũkuire twĩ kona-inĩ twĩ maũndũ-inĩ moru handũ tũngĩingĩrire tũngĩcokire mwena wa Ngai o rĩmwe. No rĩu atĩrĩrĩ thirikari ya Roma nĩ yarutire wĩra mũnene mũno ya wa kũiguithia andũ rĩu twĩ sawa. Ũcio nĩguo thĩna. Kũiguithia andũ twĩ sawa. Atĩ ũmũthĩ ũyũ rĩu tuonage twĩ sawa. Yani ũrarĩire na wĩ sawa. Wĩ thibitarĩ wĩ sawa. Wĩ maũndũ maingĩ. Ĩkĩonithia twĩ kĩ? Twĩ sawa. Twĩ sawa. Koguo gũgeria kũiguithia mũndũ arona nĩwe ũrĩte. Nĩguo. We nĩwe ũrĩte. Yani maũndũ marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka ĩ yani maũndũ marĩa tũbatiĩ ta rĩu ĩ kwa mũhiano ĩ tũtirendia buroti. Tũtirendia buroti. Nĩguo. Na tũrendia kuma kwĩ mũndũ wagũrire. Ũcio agũrĩte kwĩ mũndũ agũrĩte. No wa mbere ĩ arĩ naguo atĩa? Ti gũgĩtemera etemeire. Nĩ gwĩtemera. No ĩkinya handũ ageka atĩa? Ĩni, ĩti ĩretagwo ya wĩtemera. Ndikũranyita? Koguo ĩ tũgathiĩ ũguo tũgathiĩ handũ ũguo ĩ tũgakinya handũ thĩna ũyũ nĩ ta twawĩtĩkĩra. Nĩ ta twawĩtĩkĩra. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ baba wanyu ĩ ĩ ndĩrona tũthiĩ break hanini nĩguo ũke ũnjũrie kĩũria kĩu nĩguo. Sawa. Twĩ sawa? Andũ nĩ ndĩrona nĩ mokire biũ mathiĩ na mbere gũka. We ndũngĩtĩkĩrio kũnyita thimũ we ndũrĩ mwe. Ndĩrenda kuoya thimũ ĩrĩa. Aca. Ĩ ndikũrora thimũ ĩrĩa kana nĩ ĩraingĩria mwanga. Ĩ reke Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha courtesy of Tayari Lands and Housing na ndĩ mwena wa Matuu handũ twĩtaga Kabati. Kabati ngwĩraga nĩ kũrĩ Kabati ya Murang'a na nĩ kũrĩ ĩno ya Matuu kũndũ twendetie broti mũno na taũni ĩkũrĩte na rĩti nene mũno mũno. Haha Kabati taũni by the way thaa ici ũngĩthiĩ ũrie broti broti iria wendagĩrio 340,000 hĩndĩ ĩrĩa tuokaga gũkũ thaa ici cirendio 3 million na mbeca. Ũguo ngwĩraga kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa kũigithia nakuo tondũ nĩ kũndũ kũrakũra na rĩti nene mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna project ndakũrehera tũramĩta Kabati View tondũ wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũrona Kabati. Na ĩno nĩ phase 3 Broti ici ndĩrakwenderia ciringi 150,000 na wagũra cash, na nĩ tũrakwenderia na installment. Wagũra na installment nĩ 170,000, ũkaigĩrĩra 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ na barabara, nĩ njũĩ nĩ ũrona ona ndũgamĩte barabara-inĩ ĩyo nĩ nduthi yahĩtũka. Thitima nĩ ici, nĩ ũkuonio nĩ producer. Kũndũ gũkũ nĩ gwakĩtwo piũ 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 piũ. Ndĩrona mĩciĩ ĩthiũrũrũkĩirie mũgũnda-inĩ ũyũ, kwĩna mĩciĩ mĩingĩ na nĩ hakuhĩ na taũni, no kilomita 1 kuma taũni-inĩ ya Kabati. Wĩhĩke mũno, gũkũ nĩ kũrĩa tũtangathaga broti na mũthenya ũmwe, thutha wa thikũ 2 ũgakora nĩ ciathira. So wĩ karibu sana. For more information hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09. Ũngĩenda gũthiĩ site, gũka site visit, hũra namba ĩyo ya thimũ. Ũngĩenda gũka wabici ciĩ kũrĩa Thika building, twĩtaga Mco Plaza building, 3rd floor, room 302. Mko karibu sana hapa kwa Tayari. Asanteni sana. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wakwa wĩ mwega. Karibu sana gũkũ gwitũ. Njĩtagwo Saimo K na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha courtesy of Tayari Lands and Housing, na ndĩ mwena wa Matuu handũ twĩtaga Kabati. Kabati ngwĩraga nĩ kũrĩ Kabati ya Murang'a na nĩ kũrĩ ĩno ya Matuu. Kũndũ twendetie broti mũno na taũni ĩkũrĩte na rĩti nene mũno mũno. Haha Kabati taũni, by the way, thaa ici ũngĩthiĩ ũrie broti, broti iria wendagĩrio 340,000 hĩndĩ ĩrĩa tuokaga gũkũ, thaa ici cirendio 3 million na mbeca. Ũguo ngwĩraga kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa kũigithia nakuo, tondũ nĩ kũndũ kũrakũra na rĩti nene mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna project ndakũrehera, tũramĩta Kabati View, tondũ wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũrona Kabati. Na ĩno nĩ phase 3. Broti ici ndĩrakwenderia ciringi 150,000 na wagũra cash, na nĩ tũrakwenderia na installment. Wagũra na installment nĩ 170,000, ũkaigĩrĩra 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ na barabara, nĩ njũĩ nĩ ũrona ona ndũgamĩte barabara-inĩ ĩyo nĩ nduthi yahĩtũka. Thitima nĩ ici, nĩ ũkuonio nĩ producer. Kũndũ gũkũ nĩ gwakĩtwo piũ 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 piũ. Ndĩrona mĩciĩ ĩthiũrũrũkĩirie mũgũnda-inĩ ũyũ, kwĩna mĩciĩ mĩingĩ na nĩ hakuhĩ na taũni, no kilomita 1 kuma taũni-inĩ ya Kabati. Wĩhĩke mũno, gũkũ nĩ kũrĩa tũtangathaga broti na mũthenya ũmwe, thutha wa thikũ 2 ũgakora nĩ ciathira. So wĩ karibu sana. For more information hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09. Ũngĩenda gũthiĩ site, gũka site visit, hũra namba ĩyo ya thimũ. Ũngĩenda gũka wabici ciĩ kũrĩa Thika building, twĩtaga Mco Plaza building, 3rd floor, room 302. Mko karibu sana hapa kwa Tayari. Asanteni sana. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wakwa wĩ mwega. Karibu sana gũkũ gwitũ. Njĩtagwo Saimo K na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha courtesy of Tayari Lands and Housing, na ndĩ mwena wa Matuu handũ twĩtaga Kabati. Kabati ngwĩraga nĩ kũrĩ Kabati ya Murang'a na nĩ kũrĩ ĩno ya Matuu. Kũndũ twendetie broti mũno na taũni ĩkũrĩte. Tumerudi. Twĩ sawa i? Tumekuja hapa. Rehe thimũ, rehe thimũ, rehe thimũ. Twacoka ũkarehe thimũ. Ah, yes. Ndwagĩrĩirwo gũikara na thimũ. Niĩ no niĩ njagĩrĩirwo gũikara na thimũ nĩgetha ngaroraga message. Thank you, nĩtwacokereria. Ĩĩ. Kwĩra atĩrĩrĩ, baba wanyu ĩ, wamũkora e mũgũnda-inĩ. Nĩguo. Nĩguo. Baba wanyu wamũkora kĩ? Mũgũnda-inĩ. We ĩ, kĩmwana gĩaku gĩa gũkora wĩkũ? Nairobi. Rĩu ũrenda gĩkorwo gũkũ kĩo? Gĩtigagĩkorwo Nairobi. Gwagagĩthiĩ atĩa? No rĩu ĩ, he ithabu rĩtaingĩraga. Rĩu ũcio no atuĩkire mũici. Oh. Mũcio. Ngai. In Jesus name ndagatuĩka. Ti ũguo. Ĩ. Ndikũranyita nyita ũrĩa ndĩreria. By then nĩndĩranyita tondũ wa rĩrĩ, kũrĩa andũ nĩ mauma mĩgũnda-inĩ, rĩu nĩ moka Nairobi. Ĩ nao arĩa makuma Nairobi nĩkĩo marĩu macokete intaneti-inĩ. Ĩ mauma intaneti-inĩ magathiĩ kũ? Rĩu hau nĩho ngwĩciria. Rĩu intaneti ĩ, no ĩrasupportwo bado nĩ mũndũ gũkorwo e handũ hena production. Ti intaneti ĩno ĩreka atĩ. Na atĩrĩrĩ, tondũ ndĩrona hau hakĩandĩkwo ũguo, he mĩgũnda yoirwo andũ megwatĩire. Ti atĩ ũkorwo ũgũrĩte mũgũnda ũtunywo. Ndũngĩtunywo mũgũnda ũgũrĩte. Ti atĩ nĩ kũgũra mũgũnda. Ũgũrĩte ndũngĩtunywo. Ta rĩu ĩ, Nĩ ĩrĩa yatunyanirwo. Ta rĩu ĩ, Saimo tuge kwanyu mũrĩ aigana? Gwitũ tũrĩ anana. Ĩhĩ, ndauga rĩu gwaku. Gwakwa? O ngwĩrũga kũrĩa nyumĩte. Gwakwa tũtikĩrĩ ana. Mũrĩ ana? Niĩ mũtumia na ihĩĩ. Kũngĩtua kũgayanwo ĩ, Kũngĩtua kũgayanwo, batiĩ gũkorwo na ĩka cigana? 8. 8? 4? 8. Nĩkĩ? Tondũ tuge Kana mũndũ wothe wĩ thĩ wĩ Kenya ĩno ĩ angĩo ĩka igĩrĩ igĩrĩ ũguo ĩ nĩgetha hatigane mĩgũnda ya mĩbarabara na kĩ ũguo ĩ nĩ ĩka igĩrĩ igĩrĩ ũguo ndĩrona ũngĩkorwo na inyanya. Mũndũ wothe inyanya. No inyanya gũtirĩ atĩ mũndũ ũgũrĩte mĩgũnda atĩ ĩrakinya inyanya. Tũtiraria ũhoro wa mburoti. Aca. Gũtirĩ mũndũ ũgũrĩte atĩ o ũkagũra mũgũnda ũgakinya ĩka inyanya. Ũtakĩrĩ ĩka inyanya atĩ ũguo. Ona niĩ ndirĩ na inyanya. Na nĩwe mwendia. Imagine. Nanyita rĩu ũrĩa ũranyita. Harabu he ũndũ ũngĩ. Yaani ũthamaki wa thayũ ti mabavu. Ti mabavu. Nĩ atĩrĩrĩ. Nĩ ũrĩ mburoti Nairobi. Mena mburoti kĩ? Nairobi. Maguta maguta. Ona tu wĩ rũthuri. Mburoti ĩno ĩ kana wĩna nyũmba ũkomborithagia Nairobi. Nĩ hakinya handũ gũtirĩ andũ Nairobi. Ũngĩka atĩa? Nĩ amba yaga mũndũ. Nĩ kwanja ĩkwamba ĩthiĩ ĩcukĩte mbei. Rĩa mũico ĩke atĩa? Ĩikare ũguo. No rĩrĩ, mũndũ ndonoka kuoerwo mũcinga thame. Nĩ mĩgũnda ya yacokio riri-inĩ. Wĩ Nairobi wona atĩrĩrĩ, niĩ nyonaga ngiri 30. Reke njoke gĩcagi. Gĩcagi nĩ ndĩrarĩma gũkaumia. Gĩcagi ĩ. Arabu nĩ hakinya handũ rĩ, ta rĩu tũtige ona mĩgũnda. Hoteli. Hoteli-inĩ gwakinya atĩ irio nĩ nyingĩ ũũ atĩ ũngiumĩrĩra kwa mũndũ ena irio arakũhe. Hoteli ĩho kana ndĩrĩ ho? Ndĩrĩ ho. No yoerwo rithathi ĩthire. Nĩ ũndũ mũna nĩ ta ũrĩa rĩrĩ ũthamaki wĩragwo atĩrĩrĩ, ũyũ ũgĩthiĩ na mbere Ngai akanjia ũngĩ, ti kũnina, akanjia ũngĩ ũnine. Koguo nĩ ta rĩrĩ. Ona nĩ ta wĩige gatuka gaku, customers mage gũka. Hatirĩ mũndũ ũkwĩraga ũhinge. Atĩrĩrĩ, ũthamaki ũyũ nĩguo ũyũ. Ngai anjie ũthamaki ũngĩ. Ũguo ti andũ magathiĩ gũtunywo indo werehe. Haca, ũrĩ ũyũ. Na ũrarĩo na njĩra ya thayũ. Wenda nĩ ũrona. Wĩra ũyũ ndũkũruta. Nĩguo. Nĩwanyita, nĩwanyita? Yaani nĩ rĩrĩ. Ũndũ ũguo andũ macoke mĩgũnda-inĩ. Akĩrĩ ũthamaki wa thayũ, gũtirĩ rithathi. Rithathi ĩrokĩra rĩrĩ, he mũndũ woire ĩka ngiri. Nĩho angĩũkĩra kĩ? Na arabu rĩ, gũthamaka gwaku rĩ, ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũngĩkorwo na ĩka ngiri na nĩ ya kwĩgwatĩra, akorwo nĩ ĩrĩ ngoro ĩrĩa ĩbatairĩtie, yani ĩrĩa Ngai augaga ya mũthamaki. Nĩguo. Tondũ tũngĩthoma thĩinĩ wa Deuteronomy kana gũcokeria maathani 17, nĩ ũkuona ũhoro wĩgiĩ mũthamaki ũrĩa abatiĩ gũkorwo, ndabatiĩ gũkorwo kwĩingĩhĩria atumia, ndabatiĩ kwĩingĩhĩria ithaka, the fedha, akoragwo nĩcio. Nona? No rĩu mũndũ aroka gũthamaka agakorwo nĩwe wĩna ena ta province ng'ima mĩgũnda. Okorwo for example nĩ ta ũrĩa tũiguaga atĩ nĩ kũrĩ mũndũ, nĩ he hĩndĩ njiguaga no reke ndige kwaria ũhoro ũcio ndũgakĩrehe kĩrĩa. Ndũbatiĩ gũkorwo atĩ For example akorwo Ruco endagia ngũkũ rĩ, ũgakoragwo na niĩ ndĩ nacio na matumbĩ macio. Rĩu ti nĩngakwĩra ũtige gwĩka atĩa? Ona rĩu nona nĩ yathira. Rĩu rĩ, nĩ maũndũ maingĩ makoretwo meho nĩ gũkorwo nĩ ũndũ wa thĩna. Ta rĩu rĩ, ũngĩkorwo wĩna nyũmba ĩ, no ũkombore? Ndingĩkombora. Nduona. Rĩu thĩna rĩu ĩ, rĩu ũrenda atĩrĩrĩ, wa mbere atĩrĩrĩ, twarie ma. Nĩ gũthĩnĩka ũrathĩnĩka ũgĩkombora. Rĩu ĩ, mũndũ ũngĩ ararĩra baida, baida yake ũngĩrĩa thĩna. Nĩ kana wanyita. Rĩu thĩna waku ũgĩũka kũninwo ĩ, mũndũ ndangĩkena. Ĩ nĩ ma. Ndigoranyita. No ndanoka kwĩrwo mũhe nyũmba ĩyo. Ngai arathondeka mũgũnda, ũkamba ũkauma nyũmba ĩyo. Nĩ gũtikuma andũ othe rĩmwe. Makumba kahora. We ũguo andũ mũgũre mĩgũnda, mũgũre mĩgũnda. Mauma nyũmba ĩ, ũnyite wega. Moima andũ maima tuge mathame taũni ĩ. Nĩ mathama taũni amwe ĩ. Kwaga ũingĩ wa andũ ĩ, nĩguo nyũmba igũaga. Ta rĩu ĩ, broti ũngĩkorwo ũngĩaka broti ĩ ya gũkomborithia ĩ. Itũra rĩu rĩkorwo rĩtarĩ na andũ ĩ, nĩ ũkũmĩrĩhia raithi. Ĩyo no wĩra gĩa mũkai mũikarage kũrĩa ũguo. Ũrehe nĩ ũkũrehe andũ ũguo gĩcagi ũkamahe kũu. Ona karĩ kĩ gĩtũmaga mburoti ciakwo kũrĩa kwĩna andũ aingĩ ũkarega gũthiĩ gwaka na kũu kwanyu gĩcagi. Na kũu Defu atĩ ũthiĩ wake ũthiĩ ũgũithie kĩ apartment Defu kĩa ngoroba kĩa ngoroba ithano kĩna nginya lift. Defu nĩ ũikara wĩ wiki ũguo rĩu na ũguo nĩguo ndiũikara nĩwona ũhoro wĩgiĩ gũ-shift na thayũ. Rĩu nĩ ndakũnyita ũrĩa ũrauga nĩ atĩ we ũndũ ũrĩa ũreka rĩ ngakorwo nani ndĩ naguo. Nona ũguo ndirabatara kĩu. Ta rĩu tũngĩrora ndakũra rĩrĩ no kũngĩrũgamia watho wa mĩrĩre thaa ici ũguo hoteli ndĩngĩroka. Ndĩngĩroka kũhingũrwo. No rĩu ĩ tũtikũhũthĩra gũtirahũthĩrwo hinya kũingĩria ũthamaki ũyũ wa thayũ ũndũ na nĩkĩo ũretwo wa thayũ. Gũtirahũthĩrwo hinya, harahũthĩrwo hinya harĩa hena aregani. Ti he mũndũ nĩ mũndũ rĩrĩ mwathiriwa atĩ werwo nĩguo atĩ ũke ũrathimicwo atĩ we nĩ ndũbatiĩ gwĩka atĩ na ũguo. Ta rĩu indo nyingĩ ta rĩu yes ta rĩu nĩ ũbatiĩ kwĩgitĩra ndũbatiĩ kũrĩa ngũrwe nĩguo. No nĩ ũgũkora kwĩna indo njũru ci bado cirendio gũkũ hoteli-inĩ ci mũgiro na matuka na supermarket. Ta rĩu mũhiano supermarket ĩ supermarket nĩ gũthira rũcinĩ ndigwanyita. No rĩu ĩ ndũgũka kuoya rithathi gũgũthondekwo mũndũ ũrĩa akorwo na kĩndũ kĩu kĩrĩa gĩbatiĩ nĩguo. Ingĩkorwo ndĩna kĩndũ kĩrĩa gĩbatiĩ ta rĩu ĩ Simon ũrenda kũnjĩra no ũkorwo wĩna ngũkũ mũciĩ ũthiĩ ũkagũre ngũkũ supermarket ũtaramenya nĩ ya nakũ. Ndũngĩgũra. Koguo mũndũ angĩkorwo na ngũkũ ĩ nĩ ngũkũ icio cia supermarket nĩ makũmenya kũrĩa megũtwara. Very true. Nĩ gũthĩnjaga gaku. Kana nĩ ũranyita rĩu nĩ thaa nĩ atĩa nĩ gũshifti atĩa. Ona tareke ngũhe example ĩngĩ. Ta rĩu tene rĩ ta rĩu Nairobi rĩ nĩ wonaga ithĩi mũno. Rĩu thaa ici ũngĩhingũra gĩthĩi gũkũ gĩake nĩ ciĩkuo ndirarega. Ciĩkuo. No kũndũ kũrĩa kũngĩkwagĩrĩra mũno nĩ kũ? Nĩ gĩcagi. Nĩ gĩcagi. Tondũ gũkũ gũtirĩ na demand ta kũrĩa. Ũguo nĩ demand icoke thĩ biũ na ĩthire na yage. Na demand yathira ta rĩu ĩ nguonie ũhoro wa kũnina mbia. Mbia. Mbia ithire. Ta reke nguonie. Mbeca. Njũtige nguonie mbia gũthira. Saimo wĩrĩga kũgũra nguo rĩ nĩ ikarangĩte. Nĩ njikarangĩte. Nĩguo. Wĩrĩga kũhũthĩra mbia rĩ. Njĩrĩga kũhũthĩra mbia rĩ. Kana nĩcio ũrahũthĩra. Ngai, kaitha karĩ kĩ tũrahũthĩra. Ndigara ona producer ũkuona nunĩte harĩa aimbĩte iromo cigathiĩ kakĩrĩa iniũrũ. Ndĩ ndĩ mũtirĩ wa ũkuona nenehia iniũrũ o rĩmwe. Ta reke ndĩrenda kũkwĩra atĩrĩrĩ mbia iria ũhũthagĩra nyingĩ mũno ĩ ũhũthagĩra na indo cia kũrĩa na ha gũkoma. Nĩguo. Nĩguo kana tiguo? Very true. Ona gĩa kũrĩa na ha gũkoma ũndũ ũtararĩha mbia nĩ ciake. By the way sio sawa. Mbia cina demand. Ka demand nĩ yacoka thĩ. Nĩ gũcoka thĩ. Ĩtiguo ndĩroiga nĩwe wagweta demand nĩkĩo ndakwĩra hau ha mbia. Rĩu igũthiĩ thiĩte thĩ. By the way nĩguo. Nĩ ũgũkora wĩna ngiri mũhuko mweri. What do you mean? Ngiri mũhuko? Ndamenya. Ta rĩu no ũkore ngiri mbia mbia kũhũthĩra yani handũ ũrenda kũhũthĩra mbia tu ũrenda kũhũthĩra tu ũgĩkĩra ngari maguta na nĩ hĩndĩ tũtirĩ tũrakinyĩra nginya tũhutie ũthamaki wa thayũ ũhutie system ya maguta manjie gũthiĩ ũgathiĩ handũ kũmonganio ũgĩkĩrago ũgĩcungago na gacungi wĩ wiki. Nĩkĩ to ũkiugire wenjage maguta gwaku. Twenjage maguta gwaku he handũ he kũndũ kumaga maguta na gũtirĩ na thĩna ũcio nĩ ta ũrĩa maĩ. Tondũ maĩ ũthiaga we ndũthiaga gũtaha maĩ maku na gacuku ũũ ũkamakemba handũ ũguo. Rĩu rĩ by the way hau no uge ũguo tondũ warĩha ngiri tondũ wa rĩrĩ ũkorwo we ndũragũra irio nĩwanyita rĩngĩ kĩndũ ũrakĩgũra no tũmaguta twa kũruga. Gũtirĩ wĩna mbũri Ũrabĩra iria ũguo rĩkauma maguta marĩa matarĩ cholesterol. Ndũrarwara. Rĩu ĩ nĩkĩ ũrauga ũragũra ngiri ĩyo? To ũkĩgũrĩra nguo. Na ndagũra nguo wĩrĩga gũtuma rĩ? Ĩ nguo wĩrĩga gũkũgũra rĩ? Nĩ njikarangĩte. Niĩ ndũkũnina nguo mũndũ ndinaga mweri. Na ndĩrakũra ngiri nĩ kũnina mweri ũkona tarĩ itherũ. Ona mweri nĩ ũkũnina ũtagũrĩte nguo. Rĩu nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũkũnina mweri ũtagũrĩte nguo ĩ, ngiri ĩyo kwaga kũnina mweri ĩte mũhuko. Yani ũkorage wĩna ta tene mani nĩ wakoraga atĩ nĩwaikara na 500 piũ. Na menye indo nĩ ciarĩgũragwo. Ĩni, ũgĩũka mũkĩanjia kũgũra atĩ tũngumu ũkiuga nĩ maendeleo. Nĩ thĩna wanjirie. We wĩ gĩcagi ndũikaraga na ngiri nginya ĩgaikara. Niĩ tiga ũguo, niĩ ndakorwo na mbia na ndiakoragwo na nginyĩtie ngiri. Na ndakorwo na mbia biũ. Ĩni no ũgaikara na mbeca icio biũ biũ biũ. Wĩna merĩ ũguo no ndakwĩra mbia icio ĩ nĩ nyingĩ ta kĩ. Ũkaringana mo mweri. Nĩkĩ? Wambe ũrore atĩrĩrĩ, irio ĩ ũrarĩa mũciĩ. Sorry. Tiga rĩu kwanjirie gũka tũmaũndũ ũguo atĩ nĩ ũragũra ga KDF gĩkĩrĩa gakangumu. Na tũkangumu twaigana na rĩu kangumu kaigana ga ciringi. Ĩni. Ũguo. Kanene biũ. Ka ciringi. Thikũ ici no ũkarĩire ũtathĩte. Ona nĩ tũtũire. Rĩu twa ciringi ũtikorwo rĩu no ũrĩire kĩrĩa. Ũrĩire ka ng'ori ũguo. Nona kangumu ga ka ng'ori. Rĩu nĩ thaa ici kwĩ andũ marugaga twa ng'ori kanini. Kau ma ciringi. No tũtũire. He andũ marugaga twa ng'ori. Tũu ma ciringi. Rĩu rũrĩa atĩrĩrĩ ta rora. Ta rora ũndũ ũcio atĩrĩrĩ. Ũmũthĩ ũyũ indo icio nĩ ciehera ĩ. Ona hau wauga ha maguta ma tawa rĩ, ma ngari rĩ, nĩ kũrĩ ngari cia thitima. Rĩu no ngari ũgathiĩ o ũgachanji. Tiga rĩu ũguo. Nĩ system ya maguta ĩtanaingĩrĩrwo ũkorwo atĩrĩrĩ, kaĩ maguta ĩ matitũrĩte maumĩte, ĩ matiratũrĩte maumaga 50. Ta rĩu kwa mũhiano ta rĩu ĩ, ngari ĩngĩ ndĩrahũthagĩra ĩ, kana ndĩrahũthĩra ĩ, ũrona ũgũthiĩ tuge no ũthiĩ hũthĩre Nissan. Nissan nĩ ĩthiaga ũngĩtua gũthiĩ Njoro ĩ, ĩthiaga na rita 18. Gũthiĩ Njoro rita 18. Rita 18 times 50 nĩ 900. Ũgĩkorwo ũkĩgũra magana kĩrĩa? 900. Nyamũ ĩyo ndũgũthiĩ ũkĩrogotaga andũ he lift, ũmahe lift. No thaa ici ndũngĩhũthĩra 900 mũthuri. Kĩ? Tuge maguta nĩ 50. Tondũ menye atĩrĩrĩ, tũcoke rĩu hau ũguo. Haiya, he hĩndĩ kwarĩ ũguo. Ũgathiĩ na Njoro na 900 na ũgacoka. Gũthiĩ. Gũthiĩ ũguo nĩ 1800. Gũthiĩ na gũcoka? Nĩ 1800. Ĩni. Nĩ thaa ici gũthiĩ ũguo. Gũthiĩ. Tondũ kĩrĩa atĩrĩrĩ, we ndũnakora Naikuru gũthiĩ nĩ matatũ. 250. Oro rĩu mũthenya ũngĩ. Ona ndigĩ 250 kana 150. Hĩndĩ twaga 150. Korauga maguta. Kĩrĩa kuma gwitũ rĩu ta kĩu kĩhingo rĩ, nginya Naikuru rĩ, ngũgĩciria ũngĩahĩrire 50 ũtangĩagĩthire. Thate. Na rĩu he mũndũ wanjĩra atĩ na itaiti ũguo atĩ kuma Gaciĩ nginya Nairobi kwarĩ ciringi 6. No na thaa ici ũtarĩ na ta rĩu hũndĩra kwenda ũtarĩ na 150. Gũtirĩ na nĩ 150 nĩ Ndũna nĩ atĩrĩrĩ, koguo atĩrĩrĩ kũroka kũingĩrĩte maũndũ. Ndĩrenda rĩu tũcoke haha ũũ. Maguta maya ũguo reke rĩu tũcoke haha maguta-inĩ hau tondũ nĩ wa request ũhoro wa maguta. Ndĩrenda andũ mamenye ũhoro wĩgiĩ thamaki kĩrĩa ũroka kũnina. Ũrĩa ũroka kĩrĩa ũroka gũ take over nĩ maica marĩkũ maracokio. To ũguo atĩ kũgweta ũguo atĩ ũthamaki wa thayũ nĩ harĩa twagweta ũhoro wĩgiĩ ũthamaki ũndũ ũrahucica Ngai ĩ. Number 1 tũbatiĩ kũrigita kiugo. Ũguo nĩ maũndũ magĩrĩre. Ũndũ wa mbere tũbatiĩ kũrigita kiugo. Ti tũthiĩ na gũkũ atĩ tuge atĩ andũ maume thibitarĩ na hĩndĩ ĩyo ciana no irarĩpwo. Atarĩ rĩngĩ mũndũ ũrĩa thibitarĩ aigĩtwo kũu ndakarĩ na endi kwĩna gay for Jesus. Ti ũguo. No nginya twambe tũrigite kĩ. Ũguo nĩ maũndũ maragĩra. Tũcoke haha ũũ. Maũndũ mamwe Maguta maya ũguo ĩ. Betũrũ ũrĩa ndĩraroraga ĩ ndĩronaga ta ĩrauma 62. Betũrũ. Ya ngari. Reke njuge rĩrĩa kũrathiĩ rĩrĩa kũrarĩ hĩndĩ ya hĩndĩ ĩno ũthamaki ũyũ mũndũ ũyũ ũraumire ĩ raumaga Kĩndũ 48 ũguo gũthiĩ ũguo kinya 62. Kai. Bei ĩrĩa maingĩraga namo Kenya. O kũingĩra. Ĩĩ. Rĩu mangiuma gũkũ ta thaa ici. Ndĩu atĩ bei ĩrĩa maingĩraga namo ndĩrenda ũnyite wega nĩ rĩu thĩna harĩa ũkagĩra. Nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ bata wa Ngai gũka kũhonokia andũ. Makĩingĩra tuge na 62 ĩ. Ũmũthĩ marauma kĩ? 170 kĩ? 176? Maugaga atĩrĩrĩ andũ aya a betũrũ ũguo ĩ mabangagĩrwo budget ya ciringi 12 baida yao. Ciringi cigana? 12. Koguo kuma harĩ 62 ĩroka kĩ? Ũkĩongerera 12 ĩgoka 74. 74. Nĩ nĩ igana nĩ igoti. Harĩ rita. Yaani igana. Nĩ igoti nĩ inene gũkĩra ũrĩa baida yake. Gũkĩra ũrĩa maumaga. Nginya gũkĩra ũrĩa maumaga. Nĩ rĩake rĩu rĩothe. Wĩ ndũrĩ mwendia wa ngari. Ngũria atĩrĩrĩ. Bei ĩrĩa nĩ bei ĩrĩa mbia ciĩkĩragwo kũingĩra Kenya cikorwo ci nyingĩ kana cigakorwo ci ciganaine na rĩrĩa almost. Ona nĩ kũrĩ ngari ũgũkora nĩ ya taxed almost half. 3/4 ya mbia kĩ? Iria ciumĩte na kũrĩa kana ũgakora rĩrĩ. Okorwo kũgũrĩte ngari 300,000 ĩ ũroka gũ taxwo 300,000 mangĩ nĩgetha yũke 600. Wakorwo kĩ? Nĩ nĩ gũtithiaga ũguo. Nginya ũkora rĩrĩ ũkĩrĩ mũndũ wathire warĩ na ngiri warĩ na ngari 300 nĩ ndirikanaga agĩcitiga Mombatha hĩndĩ ya Gĩbaki. Ndirikana wega biũ. Tondũ gũkorwo na ũthamaki ũkorwo wa ũnũhi. Yarĩ ngiri ngari cigana? 300. Ngari 300. Igoti rĩrĩa aheirwo ĩ arute ĩ ĩrĩ mbia nyingĩ ũkĩra iria agũrĩte ngari icio. Ĩĩ nĩguo. Nĩwanyita? Nĩ akĩũra. Akĩũra? Ĩĩ nĩ ambindi acitige. Onire kaba acarie mbia ingĩ, agũre mbia ingĩ ta cio, acarie mbia ta icio, tondũ aretio mbia nyingĩ, angĩtio mbia, yani mbia icio etagio ĩ, no cigũre ngari ingĩ ngiri magana, ngari ingĩ 500. Nĩ ũkũra biũ. Rĩu ĩ ambindire rĩrĩ ore. Niĩ ndũreke ngũhe acarie ingĩ, aingĩragio kahora. Ngũhe rũgano rwakwa. Atigane na icio ime. No ti ngari ndagĩtĩtie. Rĩu ĩ ũtanahe rũgano rũu ũguo. Nĩgetha ũmenye thirikari nĩ ũnũhi na nĩndamenyire rĩu ngĩmenya gũkũ kwĩ thĩna ĩ Ngai nowe ũgatũhonokia ĩ. Mũthuri ũcio wa Othaya ĩ agũrire kĩmemendi ti kĩa birioni 4 kĩganga kĩa birioni anga cigana. Wanyita? Ĩkĩgũ? Ya kũmemenda ngari icio cikamemendwo igatuĩka cikiri ũguo. Ciake ti kaba ũkĩnengere mwene. Ĩ ti nengere mwene ti kaba thirikari ĩyoe ĩciendie yoe mbia icio. Tiguo. Atĩ rĩu ĩ tondũ ciaga mwene igĩkirash ũũ. Kirash rĩngĩ cigana ũna nginya igĩgĩthũka kĩanjia atĩ gũgĩthiĩ atĩa? Nĩguo gũthiaga rĩu ũcio nĩ ũthamaki wa Roma. Gũtirĩ kwa mathabu atĩrĩrĩ yes ni mũndũ ũcio nĩ tuge nĩ akĩũra nĩ cio manjũru ĩ atĩ eka kĩ nĩ ekwendaga kũingĩria aka kĩ nyamũ icio handũ cikĩoywo cineanwo yani cikĩenderio andũ. Ĩ matikwendaga tuge makwendaga birioni cigana ũna kana birioni cigana ũna. Kaba mangĩendirie mendie mabange macokerio ũrĩa mbeca imwe. Ĩhĩ mabange mbia icio ĩ tondũ ũrĩa nĩ akĩũra ĩ magĩkĩendie ngari ĩrĩkũ rĩu nĩ gũcihihinya na ikahũthĩrĩrwo mbia kũhihinya. Ũnyite wega. He ndũ wekĩte. Niĩ ndetirie indo. Hĩndĩ ĩno gĩtiribũ kĩu gĩa COVID ũguo he hĩndĩ ndora ĩrahaicĩte mũno mũno mũno. Nĩguo? Twahĩtũka COVID tuokoka. Kwĩ hĩndĩ oro rĩu 2024 kwanja. Ona he 2024 2024 2023. Ĩ he hĩndĩ ũgũkĩrĩ hĩndĩ ĩrathiĩ 160. Ĩni hĩndĩ ĩyo. Rĩu ũngĩtia kĩrĩa rĩ indo rĩ harĩa ũkũreherwo andũ arĩa marakũrehera gũkũ rĩ nĩ ũthimagĩrwo na kiro. Yes. Indo irĩkũ? Ndiagĩtĩtie indo rĩu ndirakĩenda gũkwendia tũindo ũguo. Kiro ũgakora nĩ mbia cigana ũna ndora cigana ũguo ũguo ũguo. No na indo icio ndeka mathabu tondũ ciarĩ haha ici rĩ ngĩthiĩ ngĩka mathabu ma mbeca iria ndagũra ndetia China online ũguo. Ngĩka mathabu ma mbeca iria ndagũra ngĩka mathabu ma mbeca iria ndĩrarĩha kũrĩa ngĩgĩra ngĩetha baida ngĩaga ma nginya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndacigĩra. Itoĩ kana nĩ ciorire. Tondũ ona nyamũ ĩ igũrũ. No na mbeca iria ũkũrĩha nĩ nyingĩ gũkĩra iria ũgũrĩte. Kwanza ndathire nginya kuo ngĩthimĩrwo. Rĩu rĩ igana rĩrĩ ũguo ĩ rĩongagĩrwo harĩ maguta rita ĩ rĩkagiria maguta rĩu maumĩte 60 ĩ kana maumĩte 60 ĩ kĩrĩa kĩgiragia maume around 80 nĩkĩ? Nĩ igana rĩrĩ. Nĩ igana rĩrĩ. Igana rĩrĩ ti kũrakara nĩwe wĩna thĩna, we nĩwe wĩ thĩna, ithuĩ nĩ ithuĩ thĩna. Igana rĩrĩ nĩrĩo rĩrahũthĩka kwandĩka thigari. Cikai cirĩhagwo kĩ? Ĩhĩ. Karĩ o maguta mendagio. Nĩ ũguo. Nĩguo rĩhũthĩke. Ĩhĩ. Kwĩna mũtu, kwĩna kĩ, kwĩna kĩ. Mĩcinga, kĩ ũguo. Mau nĩ maguta nĩmo me igoti rĩnene mũno. Ndirarega Ruco. Niĩ mwenyewe rĩ. Wĩra ũyũ ndĩraruta rĩ. No rĩu ndambotige. Ũthikĩrĩrie kwanza rĩu nyite mwaki biũ. Ndambotige. Tũcoke thutha hanini. Thĩinĩ wa ministry cia thirikari ĩ. Rĩu ĩno ya Roma ĩ. Ministry ĩrĩa ĩrĩaga mbia biũ nĩ security. Nĩguo. Ministry ta ya kerĩ nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Nĩguo. Ngũria atĩrĩrĩ nĩgetha no one ta atarĩ possible, mũndũ no one ta atarĩ possible. Ũmũthĩ ũyũ Ngai angĩrehe ũgitĩri wake ĩ arũgamĩrĩre ũgitĩri ĩ igana rĩrĩ nĩ rĩrendekana? No. Ndikaranyita rĩu maguta no maume 80 the following day. Ndikaranyita. Kamũira gũthondeketwo na kũu ũguo matige rĩu gũka 80 gũkũ manjie gũka ta 30. Ĩ thitima ici tũhũthagĩra ko gĩthiĩte kũnene mũthuri. Nĩwona rĩu nyamũ icio indo icio ciothe cirekĩka nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ tondũ rĩrĩ thirikari nĩ ĩrabatara mbia tondũ rĩrĩ ya kũhota gũtũriĩra tondũ tũrĩ aregi watho. Tondũ atĩrĩrĩ security ĩrehagwo nĩ rĩathani rĩrĩkũ? Insecurity rĩa kanana. CCTV rĩkĩragĩrwo mũndũ ndagatharie. Waya meci ĩno ĩkĩragwo ũguo ĩkĩragwo mũndũ ndakaiye. Nĩ ũrakora ta rĩu kwa mũhiano harĩa Limuru ĩ nĩ ũraikũrũka na Limuru Road ũgaikũrũka ĩno ũgatiga gũthiĩ na Nairobi. Ũgaikũrũka harĩa hakwa hatoka kwambĩra hau ũguo. Hau hatirĩ kĩrĩ ũguo. Ũgaikũrũka ũguo ũgatiga na bara ya gũthiĩ Nairobi ũgaikũrũka tuge nĩgetha ũikũrũke na gũkũ ũguo ĩ. Ti mũno to Ngai tũgeraga. Nyonaga andũ nĩ ũkoraga handũ marendia thimbũ. Ona ũguo wambatĩte ũguo aragĩthogoro ndwona andũ mendagia andũ thimbũ na njora. Ĩ ũteng'ereirio mũno harĩa gĩthogoro. Ciakĩ? Ĩ wĩke ngari-inĩ. Ciakĩ? Thithiarĩ. Nĩ yakĩ? Thimbũ ĩyo ũkoragwo wĩkĩrwo atĩ inũkĩrio wa maino agakimena mũkimo. Nĩ ya security. Mbia icio ciora nakĩ? Nĩkĩ? Nĩ tondũ kwĩna mũndũ harĩa ũguo ũtuĩte itua rĩa kũrega watho. By the way ngwĩre ũndũ ũmwe. Na ti atĩ nĩ ũrogi ndĩragĩsupport. Nĩ kũrĩa kwĩrogi gũtiagwo. Gũtibataraga ma security macio. Ĩĩ. Ũguo kũngĩkorwo kwĩna hinya wa Ngai ũrarangĩra andũ gũtirĩ mũndũ ũngĩiya. Tondũ ndĩramenya waiya. Ona tiga ũguo. Nĩ tũkorwo atĩrĩrĩ Ngai endaga rĩrĩ tondũ nĩ ũndũ wa Ngai ndendaga kũnyita andũ kĩa hinya. Yani agũkorwo arakũ drive na hinya. Rĩu ĩ nĩ korwo tũkorwo tũcokete mwena wa Ngai tũtirĩ mũndũ ũrenda kũiya. Ngai mawatho maya Ngai aheanire rĩ kaba angĩamekĩrire ituĩro rĩa hau hau. Ĩhĩ angĩmekĩra ituĩro waiya ũgakua. Nĩguo atĩrĩrĩ amekĩra mũndũ ũngĩkaiya. Ĩhĩ nĩguo akinyire reke one thengiũ. Gwathire atĩrĩrĩ kwarĩ itua rĩa hau hau. Yes. Nyita wega. No nĩ twahotire gũikio box nĩ mbũtũ ya nduma-inĩ atĩ maũndũ mau Ngai rĩu nĩ aragiririe. Nĩ araugire twĩke ũrĩa tũkwenda. Thĩ toige rĩu thĩ Ngai angĩathire na mbere na ũguo no ithirire. Nĩ thire tondũ wa rĩrĩ Ruco. Ndũngĩtuĩka atĩ we ũrĩiyaga mũndũ kana nĩ wakoma na mũtumia wa mũndũ ũgacoka rĩu atĩ we nĩ wathambio nĩ thakame. You should die. Tondũ nĩwona kũngĩthiĩ ũguo rĩ ũmenye maũndũ no magĩre. Nĩ atĩrĩrĩ tareke rĩu ndĩrenda ũnyite wega haha wega na mwĩroreri anyite. Ũguo nĩguo kwarĩ. Ũndũ ũyũ wathirire atĩa? Gwathirire gwakinyire atĩa ũmũthĩ tiguo kũrĩ? Nĩ rĩrĩa atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai gĩatwistirwo. Simon ngũrie. We wĩ Ngai ĩ. Tareke nyambe ndute igoti. Ũngĩamba gwĩka atĩa? Tondũ ndaigua. Ũngĩamba gwĩka atĩa? Kũraga andũ othe. Aca. Ũngĩamba gũthondeka thĩ, ũngĩamba gũthondeka kiugo kĩu, kũu gĩtiustĩtwo. Ndũngĩamba kũraga, ndũngĩamba kũherithia andũ. Wanjũria niĩ ngĩrĩ Ngai. Rĩu ndĩrakwĩra niĩ. Ũngĩũraga andũ othe ingĩũraga andũ othe nyũmbe angĩ. Nĩkĩ? Kana ndĩmere nĩ thĩ ndamũhe maathani maya. Nona mũndũ ũrĩa ũtagũbuata. Ingĩamba heane sample. Nyambe nyite njana cigana ona ndĩciringithie thĩ. Already andũ makĩheanĩtwo sample na andũ magakua. Kakora na ndathani mathire kũ? Nĩ matemeririo nĩ thĩ. Marĩa tanga 250 kĩndũ. Mana marĩa ma kĩndũ. Nĩ matemeririo. Nĩgetha andũ meke atĩa? No rĩtiriri, ũmĩatiriri. Rũrĩmĩ rwa maheni nĩ rwaingĩrire rũkĩhenereria andũ kũremera Ngai. Nĩguo Ngai arenda rĩu. Ngai gwĩka atĩa? Hau Ngai no akirire. Ngai bidii akirire tondũ ndarenda kũraga thĩ. Ĩni. Nĩ no ũkirire. Koguo ĩ nĩgetha nĩgetha hau nĩ ũkaingĩra Isaia 42:14. Nĩgetha Ngai oke kwanjia ũhoro ũyũ rĩ. No koguo ũndũ wa mbere ndaroka kũraga aramba koka kũiguithia andũ tiguo ndaugĩte nĩ ũ na nĩkĩo tũraheana ũhoro ũyũ. Nĩgetha atĩrĩrĩ tũcokie hinya ũcio wa kiugo kĩa Ngai. Atĩ weti rĩu tiga ũguo gũtigũkorwo kwĩ atĩ waiya ũgakua. Weciria kũiya ũgakua. Ĩkũingĩra meciria-inĩ. Weciria warora mũtumia waku ũguo. We hau anga nĩho nĩ horu mũno. Igue kaba wanyitwo wĩ gĩko-inĩ ũkĩra gwĩciria. Aca. Tondũ ũmenye atĩrĩrĩ tene gwatũraga judgment yokaga na gĩkĩro kĩa watho. Rĩu thaa ici judgment ndĩrĩũkaga na gĩkĩro kĩa watho, ndĩrĩũkaga na gĩkĩro kĩa injiri. No Ngai no acokie maũndũ macio marĩkũ? Ũguo ũrauga gĩkĩro kĩa injiri atĩ waiya ũgakua weciria. Rĩu ũmenye atĩrĩrĩ tũraingĩra gĩkĩro-inĩ kĩa injiri. Na nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ kĩgongona gĩa kĩa marigĩrĩrio gĩakorwo kĩna hinya gũkĩra gĩa kĩambĩrĩria. Tondũ rĩrĩ haha tũtiga ta rĩu ngĩnjũria atĩrĩrĩ rũrũ rũinirwo atĩ erũhia matukũ maitũ macoke ta kĩambĩrĩria nĩ hau. Oh, by the way haha rĩu rĩrĩ nĩgetha tũcokege atĩrĩrĩ tũtige gũkua ta ta kĩrĩa ta rwagĩ. No by the mũndũ na nĩguo Ngai amũbacĩrĩire rĩ na akĩmũmba e wa mwanya mũno mũno gũkĩra nyamũ rĩ. No nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ andũ makuaga ta nyamũ. Hau nĩ tondũ kiugo nĩkĩo kĩ igũrũ gũkĩra mũndũ. Na rĩu kiugo nĩ twagararire. Ĩni. No rĩu ũngĩkorwo ũtagararĩte kiugo. Already thĩ kĩagararĩte. Twĩ system-inĩ. Ta rĩu no ũngiuga ndagararĩte. Gũtirĩ. Hatirĩ. Hakuna hata mmoja. Gũtirĩ mũndũ ũtagararĩte kiugo. Rĩu ndiũĩ kana wanyita. Rĩu atĩrĩrĩ angĩkorwo Ngai Ngai nĩ ekũragaga andũ ĩ. Na nĩguo ka mũndũ ahota gũtũikia box ũndũ tũngĩkua ithuothe ĩ. Ngai nĩ eke atĩa? Nĩ akire. Rĩu gũcoka kwa Ngai ĩ nĩ ambe oke erethere andũ eherie ngano na thawani nĩgetha anjie kũrutua cira. Na nĩguo tũreka thaa ici ũguo. Okay. Ĩni. Kweheria ngano na thawani. Ĩni kũgayania, kũgayũkania ma na maheni. Nĩgetha tũmenye maya nĩmo maheni, maya nĩmo ma. Tweka ũguo ĩ nĩguo Ngai ekũnja. Ũmũthĩ tũrendekana tũingĩre ũthamaki-inĩ wa thayũ. Ũthamaki-inĩ wa thayũ gũikara ihinda rĩigana ũna judgment ingĩre gĩkĩro-inĩ kĩu gĩa kĩa injiri. Na Jesu nĩguo endaga judgment ingĩre gĩkĩro-inĩ kĩa ta rĩu ĩ andũ arĩa matũrire ma na watho ĩ mokire kũreherwo judgment ĩtwarwo gĩkĩro-inĩ kĩa injiri. Atĩa? Atĩa? Angĩkorwo wĩrĩtwo ndũkanatharie Simon rĩ, ũmũthĩ ũyũ wĩrwo ndũkanerirĩrie ĩ, no ũngĩmenya nĩ wĩrirĩirie. Gũtirĩ no Ngai. Na rĩu ũngĩrwo ndũkanerirĩrie ĩ, koguo ũhoro wĩgiĩ gũkua gwaku ĩ kũrauma watho-inĩ kana injiri-inĩ ndũngĩkua. Nĩ injiri. Kũrauma injiri-inĩ. Rĩu nĩ injiri tondũ atĩrĩrĩ rĩu nĩ gwĩciria. Gwĩciria tu. Ũbatiĩ gũkua. Koguo atĩrĩrĩ koguo Jesu ĩ already nĩ aigĩrĩire kĩũndũ kĩu gĩa rĩrĩ kĩa judgment yume gĩkĩro-inĩ kĩa watho gĩthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩa injiri. Na judgment ĩgĩthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩa injiri thaa ici gũtigĩtigara mũndũ. Nĩ harĩa judgment ĩrũgamĩtio nginya andũ mambe mamenye ma. Tondũ judgment Ngai ndangĩka kũringana na kĩhoto kĩa Ngai ndangĩka judgment andũ matamenyete ma. No rĩu gũgagĩkorwo kwĩna thĩna. Ũmũthĩ ũyũ ũguo ĩ, nĩ twaumĩra kũheana ũhoro wa ma biũ atĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩathĩkĩra Ngai na njĩra ya ciĩko. Ũndũ ũrĩa ũranyitithania ũratuĩka ũratũma universal, ũratũhe ũndũ universal way ya mũndũ ũtaraigua na ũtarona, tondũ mũndũ ũtaraigua nĩ ũkũhota gũkorwo ndangĩiya thĩinĩ wa meciria make, nĩ ekuona wega ndabatiĩ kũiya, kuoya kĩndũ kĩene ti wega. Ndikonyita. No rĩrĩ, ũgakorwo ũmũthĩ ũyũ twĩna andũ aingĩ ahunjia ngiri marauga tũtibatiĩ gwathĩka. Nĩwona ũhoro ũcio ũgathiĩ na mbere gũkorwo nĩ ũrarutwo kaũndũ, no mũico mũico ũguo nĩguo kwarĩ gũthiĩ. Mũico mũico ũhoro ũyũ no ũkaovatani maheni rĩrĩa ma ĩkaambatio igũrũ, ũthamaki ũyũ nĩ wathira. Ĩĩ. Ndikũranyita. Ngai etereire mweke tu. Simon, ndiũĩ kana nĩ ũthomaga Isaia 18 ũkona kiugo kĩrĩa kĩambĩrĩirie hau. Wũiya wakwa ĩ. Wũiya wakwa, ndũgecirie kiugo kĩu nĩ gĩa itherũ kana nĩ gĩa ithako kana nĩ andũ atĩ Isaia akũrire maitho ũguo akĩona andũ makĩrĩa matumbĩ. Ũige wũi wũiya wakwa ĩ. Nĩkĩ atĩ Ngai ũmũthĩ ũyũ akirĩte ũguo etereire tu mweke ũhoro ũyũ wa gũkinyĩra ũhoro wa watho ũkinyie mũigana wa andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo mawĩiguĩte na matũ, tiga gwathĩka, mawĩiguĩte na matũ. Ngai oya ikinya. Ũmũthĩ ũyũ, Saimo, he mũthenya ũgũkĩa ũguo ta rũciũ andũ angĩ ũrigagwo mathire kũ ahunjia ĩ na ateti atĩ nĩiguaga ũhoro wĩgiĩ gĩkombe kĩa marakara ma Ngai. Ĩ mũtianaina ũguo nginya nyĩmbo nyingĩ. Uga nĩ gĩkombe kĩa kĩ, yani atĩrĩrĩ, marakara nĩ matigire gũka thĩ. Gĩkombe kĩa mara Ini? Nĩ kĩihũrĩrĩire. Ĩĩ, marakara matigire gũka thĩ tondũ Ngai nĩ akira. Koguo ĩ maũndũ marĩa mathiĩ bogotha rĩ, koguo ĩ gũtirĩ mũndũ Ngai amentĩte atĩ nĩ ngũraga ũyũ nĩ ũndũ wa kwĩhia. Kũrathiĩ o ũguo rĩu ĩ nĩ ũndũ wa Ngai kwĩhio, Ngai kwĩhio, Ngai kwĩhio ĩ, marakara magathi mathiĩte na mbere thĩ. Maihũrĩrĩire. Maihũrĩte, maihũrĩte, maihũrĩte. Rĩu Ngai nĩ akinya atumũke kanua nĩkĩo na menye atĩrĩrĩ, Ngai ugĩte rĩrĩa akanjia kwaria agakaya ta mũtumia ũragĩa mwana. Ta njĩra nĩ mũthiro ũrĩkũ wigana atĩ ũgakora thĩ. Koguo ĩ hakinya hau ũguo ĩ nĩguo njũragia nginya andũ arĩa maraigua ũhoro wĩgiĩ watho, nĩ tũtuĩke andũ a kũigua na gwathĩka na garanti 100% nĩ tũkũhona. Na mũno mũno ta rĩu reke njarĩrie thĩinĩ wa andũ arĩa tũraheana ũhoro wa watho, andũ arĩa tũraheana ũhoro wa watho. Twĩna thĩna. Nĩkĩ? Ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa ngũka ngatarĩria ũhoro wa watho ĩ, mũndũ athikĩrĩrie ĩ, Ngai atuagĩra mũndũ ũcio kũringana harĩa akinyĩtie kũigua. Ndikaranyita. Niĩ no ngorwo nĩ njũĩ, ta rĩu nĩ gũtirĩ maũndũ njũĩ no ndirĩ ndĩroiga. Ndikaranyita. Na mũndũ ndagatindĩke atĩ atĩ maũndũ mau nĩ merwo, tondũ tũgũkinyithia judgment wanjie gũkua handũ maũndũ mathiĩ mũbango-inĩ. No niĩ nĩ njũĩ kĩ. Koguo ĩ he maũndũ, Simon, we ũngĩkorwo ũgĩka na ndũrorio, no niĩ ngĩka no njũrio. Very true. Tondũ niĩ nĩ njũĩ no we ndũrĩ ũramenya. Tondũ maũndũ maya ũmoĩ kũringana harĩa tũkinyĩtie. Ndikaranyita. Rĩu ndĩraria ũhoro wĩgiĩ eroreri na andũ arĩa matuge mangĩkorwo makĩrutana ũhoro ũyũ. Koguo no akorwo atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ no ndĩkore atĩrĩrĩ, no ndĩkore handũ atĩrĩrĩ, ndĩna thĩna ũrangia, no he mũndũ ũhete ũhoro ndaragio nĩ thĩna ũcio. Nĩ kwanyita nĩkĩ? Nĩkĩ? Tondũ we nĩ ũĩ. Tondũ ũhoro ũrĩa niĩ ndĩmũhete wothe nĩ aiguĩte na nĩguo areka. Ngai oka amũhatĩire thĩna wothe nĩ niĩ. We nĩ Harĩa Ngai ahete ũhoro ĩ nĩ nginyĩtie niĩ gwĩka ũguo. Ndũkinyĩtie. Koguo ĩ ona niĩ batiĩ gũkorwo ndĩ thĩiniĩ ho ngĩka ũhoro ũcio, ngĩruta ngĩka ũhoro ũcio. Koguo ĩ tũtibatiĩ gũkorwo ithuothe aheani ũhoro, niĩ ndĩho na heo, tũbatiĩ gũkorwo twĩ thĩ wa watho. Gũtirĩ mũndũ wĩigĩkorwo kĩ Ya watho. Bahati ĩrĩa ĩkoragwo ĩho ĩ, nĩkĩ gĩtũmi nĩkĩ Ngai ataguo arege kũguũrĩria andũ atũme andũ Nĩkĩ hakorwo na bata na mũndũ ũgũka? Harĩa tuonirie atĩrĩrĩ, muoyo wa tene na tene nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma na arĩa arekirie. Nĩguo tuona, nĩguo tũthomaga Ngai ũmwe wa ma. Tũthiĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa ũrĩa arekirie. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa Ngai ũrĩa arekirie ĩ, nĩho ndĩ ũnyite wega. Kendio kuga atĩ no njuge ũguo mũndũ auge ĩ mũndũ ũcio akĩnenehia. Ta thikĩrĩria. Thĩinĩ wa atĩ njĩra muoyo ti watho na ũira. Niĩ ndũgamĩte ho ũira-inĩ. Okay. Atĩa? Kũhĩtũkĩra kũrutana ũhoro ũyũ ĩ, judgment no yũke. Yaani no gũkorwo kwĩ mũndũ ũgũkua na kwĩ mũndũ ũkũhona nĩ ũndũ wa kũheana ũhoro ũyũ. Koguo ĩ, thĩinĩ wa ũira na ũhoro wĩ ũira nĩ ũhoro wĩgiĩ bado wa kũhingithia ũrathi. Koguo angĩkorwo tũraheana ũhoro ũyũ tũkahingithia ũrathi ũrĩa maugĩte nĩ gũgacokio ũhoro wa maĩ. Nĩ tũrũgamĩte mwena wa ũira. Nĩguo. Na rĩu ĩ, ũira wĩ bata ũrĩkũ? Ũira nĩguo ũkuĩte injiri ya Jesũ. Na nĩguo ũkuĩte atĩrĩrĩ, watho nĩ woka gũcokio, no ndũracokio rĩmwe hua. Nĩguo. Ũracokio na mũtaratara. Andũ arĩa megũkorwo makĩũcokia ĩ, makorwo marũgamĩrĩire ũira. Okay. Atĩ tondũ atĩrĩrĩ, nĩ hinya mũno Saimo, thĩ ĩtuĩrwo na ũndũ tũtarĩ tũrabundithania. No nginya wambe ũbundithanio. Nĩ hinya thĩ ĩngĩatuĩrĩirwo. Ta rĩu ĩ, Jakubu ũyũ Isiraeli ahikĩtie sister igĩrĩ. Okay. Nĩ oririo? Ndoririo. Nĩkĩ? Tondũ ũhoro ũcio ndwerĩtwo. Okay. No rĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ atĩ mũndũ ndabatiĩ kũhikia sister igĩrĩ, nĩ hĩndĩ Ngai aũmenyire akĩra Musa. Nĩ aũmenyete mbere. No ndĩrenda ũnyite wega, no tondũ ndarĩ arauga ĩ, rĩu rĩratuĩka mehia. Very true. Koguo ĩ, ũkaga mũtaratara ũhoro wa Ngai ũkinyĩte ha. Hau nĩho nginya bado ũira ũka, bado hena ũira. Ũcio nĩ ũira. Ũhoro wa Ngai ĩ, ũkinyĩtio ha. Tondũ maathani maya mothe Ngai aheanire ĩ, ti atĩ ndarĩ namo kĩambĩrĩria. Arĩ o namo. Arĩ o namo. Ona Loti na ithe ndakomi, nĩ Loti wakomire na ciana ciake. Ĩĩ. No hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ rĩu watho ũcio. Rĩu no nĩ ahĩtirie. No rĩu rĩu nĩ agakĩheo njohi, agagĩka atĩa, agagĩka atĩa. Na njĩra icio igĩteo ta 10. Nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo. Rĩu rĩ, koguo ũhoro ũcio ũgoka na mũtaratara, na nĩkĩo Ngai, ndiũĩ kana wona gĩtũmi kĩa Ngai akorwo agĩtũma andũ. Tondũ okorwo Ngai atũmĩte watho ĩ, no ũtũrage. No rĩu hakaheo atĩrĩrĩ, mũndũ, na ũnyite wega, andũ arĩa maugaga atĩ ũhoro wĩgiĩ mũthamaki wa thayũ nĩ Jesũ. Jesũ ti perfect gũkorwo mũthamaki wa thayũ. Nĩkĩ? Tondũ ti mũndũ. Koguo ĩ, tondũ Jesũ no akorwo e super, e super, ũndũ angĩhota gwathĩka na twĩgwatie. Simon ndĩrenda ũnyite wega, no twĩgwatie. Jesũ akĩrĩ wa mwanya. Koguo ĩ, mũndũ wa gũka gũtongoria andũ ĩ, thĩinĩ wa ũthamaki ĩ, no nginya akorwo e mũndũ, e mũndũ. Nĩgetha atĩrĩrĩ, hakorwo atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ngiuga no tũhote gwathĩkĩra watho ĩ, ndĩrahota atĩa na njiarĩtwo nĩ baba na mami? Ona niĩ. Ũkuga atĩa? No anjie kuga atĩ tũkĩrĩ na mwĩrĩ na thakame. Na niĩ nĩ ndĩrahota. No uge. Ta njĩra atĩrĩrĩ, fairness ĩrokĩra rĩ, Ngai angĩtũma mũraika ĩ, mũraika hatirĩ handũ ũndũ ombĩtwo. Ĩto no kwage mwario wa kuga atĩ akora atĩ mũraika arahota tondũ nĩ mũraika. No kwage. Gũtingĩaga. No rĩu atĩrĩrĩ, nĩ we ũhana ta ithuĩ ũtũmĩtwo wĩ exactly, ti kũhana ũhana ta ithuĩ. Wĩ exactly ithuĩ. Na nĩ ũrarũmĩrĩra. Tondũ me Jesũ rĩ, ndarĩ mũndũ. Koguo he maũndũ angĩahotire mũndũ atangĩhota. Ĩ nĩ ma. Koguo rĩrĩa Ngai ararehe judgment ĩ, judgment ĩyo no yũkire na mũndũ ta Musa. Nĩkĩo augaga atĩrĩrĩ, nĩngĩokire mũndũ ũhana ta Musa. Mũndũ mwĩna mwĩrĩ ũyũ na maũndũ mothe. Mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, arahota kũrũmĩrĩra maũndũ macio mothe. Ĩni mũndũ ũcio akĩũka kuga tũtigatharie ĩ, nĩ ũrĩ no nginya akorwo ndareka ũguo. Koguo ũndũ ũcio ĩ, Ngai ena proof kuma kwĩ mũndũ ũcio, ũndũ ũcio no ũhoteke. Ũyũ nĩ ahotete. No rĩu ĩ, ndangĩmũmba e super. Acoke amũrehe andũ-inĩ. Acoke amũrehe atĩ atuĩke kĩonereria. Ĩhĩ, ona ithuĩ tũngĩkiuga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ nĩ tũmbwo ũguo nĩguo tũhote. Ũyũ arahota tondũ. Koguo ni ndigara nyita Saimo. Koguo watho nĩ mũritũ ĩ. Nĩguo. Nyita wega. Andũ makiuga atĩrĩrĩ, koguo watho nĩ mũritũ nĩkĩo Ngai arehe kĩũmbe. Ĩĩ nĩguo. Kĩũmbe kĩa kĩũmbe kĩna hinya. No nĩgetha aoke kũrehe ũndũ ũyũ ĩ, no nĩ andũ no ũhote ĩ, no ũhotekeke ĩ, no nginya arehe mũndũ tawe ũhote. Ta rĩu mũndũ no auge atĩrĩrĩ, kuoha kĩremba nĩ goro, nĩ ũndũ ũtangĩhoteka, niĩ nĩndĩagwo nĩ mũtwe, tiguo andũ aingĩ maugaga. Niĩ nĩndĩagwo nĩ mũtwe. No rĩu atĩrĩrĩ, andũ arĩa mohete a Saimo nĩ araika. Nĩ andũ. Koguo ĩ, ũndũ ũcio no ũhote gũcirithia andũ. Nĩguo. Hihi niĩ ndingĩhota gũikara itakomete na mũtumia wene. Ũrĩa ũtakomete ĩ, nĩ gũkua akuĩte. Ĩ, no. Nĩ mũndũ kana ti mũndũ? Nĩ mũndũ. Niĩ ndingĩhota gũikara itekũhenerereka. Ndingĩranyita? Ndingĩranyita gĩtũmi kĩa Ngai bado agĩkorwo agĩtũma mũndũ. No mũndũ ũyũ ĩ, oke na ũnga, na tugire atĩrĩrĩ, mũtũmwo wa Ngai abatiĩ gũka na kiu. Koguo ĩ, tũga andũ aya othe ũguo mangĩũka tuge tondũ nĩ gũkorwo nĩ andũ aingĩ mũno makiugaga nĩ athamaki a thayũ. Magĩũkaga makiugaga atĩ mũndũ aroka kuga nĩwe mũthamaki wa thayũ, no ndaroka gũtuonia kĩrĩa tũgwĩka tuone thayũ ĩ. Ũhoro ũcio nĩ ũra prove nĩ maandĩko nĩ ũbatiĩ. Ũbatiĩ gũka main ya gũtũmwo nĩ Ngai nĩ kiugo. Koguo ĩ, ti mwĩrĩ tũrabatara. Na nĩ njugaga ũguo maita maingĩ. Ti mwĩrĩ tũrabatara. Ta rĩu Saimo tuwe tũrabatara kĩrĩa nĩ mĩtambo no tũrabatara. Nĩ ma. Tondũ tũngĩti okorwo nĩwe tũrabatara tũngĩarĩirie na gũkũ ngari-inĩ. Kana twarĩrie thimũ-inĩ. Nĩguo. No rĩu tũrabatara kĩ? Mĩtambo. Na twarĩrie andũ arĩkũ? Nĩguo. Nĩkĩo tũkiugaga atĩ video ĩno mũndũ agagĩshare. Nĩguo. Akarĩtigĩra rĩtwa nĩ njugaga nĩ harĩ mũndũ ndĩronire handũ andũ marauga atĩ nĩkĩĩ itonaga kĩrĩa na nĩ arauga ndamwĩra ta screenshot ũndũmĩre hau ũguo. Ndona ndĩrigĩtie na D no arauga e thĩiniĩ. Nĩ rĩtwa rĩu rĩrigĩtie na D nĩguo wĩ thĩiniĩ. Gũ subscribe. Nĩ ũrĩ he mũndũ ũthoma subscribe. He mũndũ ũthomaga ũguo ageciria already nĩ subscribe-ĩte. Arĩthoma hau tondũ nĩ arona rĩandĩkĩtwo hau. Gũ subscribe nĩ kũingĩra. No nginya D. We yarigia na D ũguo nĩ kuga nĩguo wĩ thĩiniĩ. Nĩguo. Nĩ kũingĩra tu hau video-inĩ no rĩngĩ tũreka na ruco. Ĩĩ no share video ĩno. Harĩa kĩenda nĩ ũkuona handũ handĩkĩtwo Saimo Kĩai na gabica gakwa hau mwena-inĩ. Haha mwena ũyũ wa ũrĩo rĩ, he handũ handĩkĩtwo subscribe. Hihinya hau okorwo ndũhihinyĩte wone nĩ heandĩka subscribe D. Ĩkorwo na D mũico. Kũu nĩguo kuona wĩ thĩiniĩ. Okorwo hena D ndũkahihinye. Mũndũ acoke ĩĩ. Wahihinya nĩ rĩu nĩ kuma. Nĩ ũkuma. Ĩĩ. Ũshare video, mũndũ agashare video ĩno nĩgetha kinyĩre andũ tondũ Ngai awakaga na kũmenyithia andũ. Wamenyithia andũ mayamenyeka ĩ, ũhoro wa Ngai Ngai nĩguo akorwo gĩtĩ-inĩ. Nĩguo. No nyite wega Saimo. Hĩndĩ ĩrĩa ma ĩkũmenyeka ĩ, nĩguo Ngai akorwo gĩtĩ-inĩ. Maheni maheni angĩkorwo nĩmo me igũrũ ĩ, kana ma ndĩũĩkaine nĩ kuga ma ndĩũĩkaine nĩ kuga maheni nĩmo moĩkaine. Nĩguo. Caitani nĩwe ũkorwo wĩ gĩtĩ-inĩ. Koguo kũgarũrania mothamaki maya Ngai akorwo gĩtĩ-inĩ, Caitani akorwo atarĩ gĩtĩ-inĩ nĩ kwĩra andũ ma. Nĩguo. Kwĩra andũ ma onokorwo ndũthiĩ ndũbuatĩte. Wa mbere nĩ ũguo. Nĩgetha andũ matiganjie kuga atĩ no atĩ na nĩkĩ andũ mamenye atĩrĩrĩ, ingĩkorwo ta rĩu angĩkorwo kũnyua maĩ maya nĩ ũru. Kũnyua maĩ maya nĩ ũru. Nĩ niĩ hĩtĩtie tiwa kũmanyua. Nĩ niĩ hĩtĩtie ti watho. Rĩu ndũngĩnyua for example reke tũhũthĩre njohi. Ndũngĩnyua njohi wambie kuga atĩ Bible nĩyo ĩna mahĩtia. Ĩĩ. Nĩwe. Ĩĩ. Yaani ndũngĩanjia kuga atĩrĩrĩ Ngai nĩwe wĩna mahĩtia. Ona for example no ta ũnyue ndawa. Ũngĩblame ũrĩa nĩwe wanyua. Ĩĩ. Ithuĩ wanyua. Ĩĩ. Yes. Koguo twagĩkĩra andũ macare video ĩno na matigĩrĩre nĩ yakinyĩra andũ acio angĩ. Ĩni. Nĩtwarĩkia? Nĩ ndauga ũguo nĩkĩ? Ndienda tũtukanie ũhoro ũyũ na ũrĩa wa rĩrĩ. Ndĩrenda tũgĩũka ĩ. Twarie ũhoro wa Bathaka. Oho, ĩ by the way nĩtũkwaria Bathaka. Ndirenda ndakinya hau nĩgetha ndigarie ũhoro wa Bathaka. Na tũcoke twarie ũhoro wa rĩrĩ. Andũ maroragia ũhoro wĩgiĩ atĩ tũtiathire na mbere ũhoro wĩgiĩ gũthoma maandĩko rĩrĩ na rĩrĩ. Oho. Ũgathoma rĩrĩ na rĩrĩ. Okay. Andũ maandĩko nĩ marenda gũthima mandĩkĩte handũ ũguo. Ĩĩ. Okay. Koguo tũkĩre andũ macare video ĩno. Matigĩre rĩtwa nĩ rĩa Rigia na D o ta ũguo tũrakiuga. Nĩguo. Na nĩgetha ũhoro ũyũ ũkinyĩre andũ angĩ aingĩ aingĩ. Very true. Thank you so much. Thank you mũno Ruco for your sacrifice all the way from Njoro. Na ũgakinya gũkũ na tũgakorwo tũgĩka video ĩno na nĩ tũgwĩka live ĩngĩ na nĩ tũkwaria ũhoro wa Pasaka. Nĩguo. Na thank you so much for your time. Mũndũ e live ndahota ndahotaga gũkanja ũndũ gwĩka atĩ rĩu ũraigua ndĩrathimũrĩra gũkũ no hatikĩrĩ na thĩna. Nĩ twakena mũno mũno mũno. Na poleni sana nĩ ũndũ wa ũguo twaikara tũtagũka live. Nĩ tũkũgeria ũrĩa wothe tũngĩhota, nĩ tũrathiĩ tũthondekete maũndũ mothe mothe. Na ngwĩciria rĩrĩa tũgakĩhota nĩ tũgokaga oro. Na ndĩ na ciũria nyingĩ mũno itacoketie no nĩ ngũcokia. Nĩ tũgũka na tabarĩra ĩngĩ ya kũria ciũria. He mũndũ bado kũhũragĩra ndinahota kwenda akorwo tũkĩingĩra gũkũ. Nĩ tũgũka rĩrĩ na tabarĩra ya gũcokia. Nĩ watho na injiri, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Watho na injiri. Very true. Asanteni sana for your time, for nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩ live na mũgaciaga video ta ĩno ma. Ciagai na mũkaraiki. Mũkaraiki na mũgashare. Share and like, share and like nĩgetha ũhoro ũyũ ũgĩkinyĩre andũ aingĩ o ta ũrĩa kũngĩhotekeka. Ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai wa muoyo akĩmũrathime. Njoke ndĩmũririkanie angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũigithia na broti icio wona ngĩtangatha hau nĩ courtesy of Tayari Lands and Housing. Na mũndũ wĩ hau reke ngwete tondũ ndona andũ aigana ũna makĩgweta ũhoro wĩgiĩ broti icio. Kambuni ya Tayari nĩ ngwĩraga ũngĩrora kuma rĩrĩa ndambirie gwĩka content noguo twambanĩrĩrie na kambuni ĩno na mũrutĩte wĩra na kambuni gwa kahinda ka mĩaka 3 gũthiĩ na igũrũ. Ũtarĩ waigua issue, ũtarĩ waigua scandals, ũtarĩ waigua atĩ maũndũ ma title anga kĩ, ũkamenya nĩ kambuni njega na nĩ kambuni ya kwĩhokeka. Ningĩ ngwĩraga rĩrĩa wona njikarire haha ndingĩkũrehera kĩndũ gĩgũtũma atĩ ũthiĩ ũtunywo ũcoke wambie kũnjĩra Simon nĩwe watũreheire kĩ ũguo. Aca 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 aca, nĩ ngoragwo njĩkĩte ũthuthuria wakwa. Ũguo ũkĩigithia broti na Tayari ũmenye ti gũte ũrate. Ndĩna broti ciĩ kũrĩa handũ tũreta Kabati, Kabati ĩrĩa ya kũrĩa mwena wa Matu. Na taũni ĩyo eroreri aitũ mĩaka ĩyo ũraigua ngĩkũgwetera 3 tũkĩambania na Tayari, he hĩndĩ twathiaga kũu Kabati kwendia broti. Broti twendagia ciringi 90,000 na ciarĩ handũ we hakuhĩ na bara. Andũ arĩa magũrire rĩa mbere nĩ njũĩ no maririkane. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩrakwĩra broti iria icio ciarĩ barabara-inĩ kana icio ciarĩ kũu taũni, broti ciĩ taũni kũndũ gwakĩtwo ma building manene mũno mũno ciendagio 350 na 400. Rĩu thaa ici ũngĩthiĩ taũni ya Kabati mawone ũrĩa ĩhana. Okorwo nĩ ta petrol station, kwĩna petrol station ta 5, mĩkawa nĩ ũkuonio mbica icio ciothe hau. Akorwo nĩ ta barabara ciathondekirwo wega mũno mũno, kwĩna mabengi, kwĩna masako, yani nĩ kũndũ gwakũrire mũno. Ona niĩ nĩ ndĩreriraga by the way ndathi kũndũ kũu ndona ũrĩa kũhana. Makanitha makirwo manene, andũ maigire mawĩra kũu kũgĩthiĩ na mbere mũno mũno. Nĩ taũni nene mũno mũno mũno. Na broti iria rĩu twĩna cio rĩ, citirĩ hanene mũno na taũni ĩyo, nĩ kĩndũ kilomita 1 kũingĩra. No kũu ũraingĩra nĩ kũndũ kwĩna thitima, kwĩna maĩ, mũgũnda ũcio wĩ hau barabara-inĩ. Na hau twanendia broti ingĩ twendetie gwa kahinda. Broti icio ndĩrakwenderia ciringi 150,000 mũndũ ũrĩa ũkũgũra cash. Na nĩ broti ciĩ handũ hega mũno mũno. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndatangathĩte broti icio nĩ ciatharanirwo mũno mũno na njĩra nene mũno. Na rĩu tondũ kamũgũnda kau no karĩa director areigire hau rauga atĩrĩ ona gaka reke ndĩmenderie 150 peke yake, na ndirĩ na broti nyingĩ. Ũkorwo wĩna broti yaku ya 50 by 100 Na handũ ũngĩaka rĩu kũrĩa angĩkorwo biũ biũ no wende handũ ha gũikara hakuhĩ na taũni kũndũ gwakĩtwo ũngĩona nyũmba iria ciakĩtwo kũrĩa by the way ona ndũngiuga nĩ gĩcagi-inĩ ũrĩa andũ maugaga atĩ anga kĩ nĩ kũndũ gwakĩtwo wega mũno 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 na rĩera rĩa kũrĩa nĩ rĩega piũ piũ piũ. Ũngĩenda kũrĩma kũndũ kũrĩa nĩ ũkũrĩma 150,000 ũgakorwo wĩna broti na title ndũgũcoka gwĩtio mbeca ingĩ wenda gũthiĩ site no ũgũtwarwo. Ũngĩenda kũrĩha na kĩndũ twĩtaga installment plan ũkũigĩrĩra deposit ya ngiri 50 balance ũrĩhe na mĩeri 6 wakĩrĩha na installment cioka ngiri 170. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra namba ĩyo ũrona hau 0715999909 0715 999 909. Ũngĩenda gũthiĩ wabici ciĩ kũrĩa Thika building twĩtaga Mco Plaza building third floor room 302 kũu nĩkuo wabici cirĩ. Ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu gwĩtĩkĩra gũ-subscribe tũgakinya 200,000 na no tũrathiĩ tũthiĩte. Na njoke ndĩmũririkanie angĩkorwo wĩ hau wĩ mũciari wĩna mwana wĩ hau waku hihi ũrĩkĩtie form 4 kana nĩ arĩkirie university ũguo kana hihi ona ndathire thukuru na no ende gũthoma ũhoro wĩgiĩ production video editing and video shooting mũrehe gũkũ tũmũbundithie. Angĩenda gũthoma maũndũ megiĩ DJing mũrehe gũkũ tũmũbundithie maũndũ macio mothe. Ona angĩenda gũtarwo angĩenda kwarĩrio angĩenda gũbundithio maũndũ megiĩ social media content creation mulete hapa sisi tutadeal na yeye vizuri na tũgũbundithĩrie mwana ũcio waku na akorwo mũndũ ena gakothi angĩhota kwĩrũgamĩrĩra nako by the way no akorwo ena kothi angĩrũgamĩrĩra nayo ta rĩu niĩ nĩ ũrona njikarĩte haha nĩ ũndũ wa content. I'm doing content ũyũ nĩ ũndũ Ngai aheire ũguo na ngakorwo ngĩrũgamĩrĩra naguo ruco ĩĩ na ithe ndona nĩ hotaga kwĩrũgamĩrĩra maũndũ-inĩ makwa korwo nĩ ndahũthĩrie ũndũ ũcio rĩ ingĩgĩkaga atĩa na mahinda-inĩ maya tũrĩ ĩra ĩno ya social media nĩ wega angĩkorwo wĩna mwana hau wĩna mwana waku nĩ arĩkĩtie thukuru reke akorwo akĩmenya maũndũ maya mothe. Thikũ ici ndĩramwĩra nginya biacara wĩna biacara yaku ũraruta ũtoĩ maũndũ maya ma video na kĩ nĩ ũgwati tondũ maũndũ macokire online. So twĩna kothi ũyũ tũngĩmũhe angĩenda short course nĩ tũkũmũhe ihinda rĩa mĩeri 2 ona nĩ kũrĩ manyitaga na mweri angĩenda rĩu kũmenya maũndũ mothe full package of production tũtikũmũnũha no tũkũmũhe maũndũ macio mothe. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũhũrĩre na namba ĩyo ũrona hau 0724 33 3313 0724 33 3313 ũke gũkũ gwitũ. Na nĩ ũndũ wa andũ arĩa marahũrĩra thimũ nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ngakena mũno nĩ ũndũ wanyu Ngai amũrathime mũno mũno na muoka gũkũ mũtikerira ona hanini ona hanini nĩ tũgatigĩrĩra atĩ nĩ mwanyita kĩrĩa mũrenda. Thank you so much. Niĩ Ruco ndona ta ndarĩkia ndikĩũĩ kana hena ndona ta hena ũndũ ũngĩ ũkwendaga kuga. Namba ya thimũ nĩ 0705 560 757 nĩguo 0705 560 757 nĩguo na andũ maraiki video. Asanteni sana, God bless you so much, we love you so much. No njĩkĩrĩre advert ĩyo ya kũrĩa mũgũnda-inĩ nĩgetha andũ makĩmĩone mone kũndũ kũu ũrĩa kũhana na Ngai amũrathime mũno. We love you, we love you. Asante. 9909 ũngĩenda gũthiĩ site gũka site visit hũra namba ĩyo ya thimũ. Ũngĩenda gũka wabici ciĩ kũrĩa Thika building twĩtaga Mco Plaza building third floor room 302. Mko karibu sana hapa kwa tayari. Asanteni sana. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wakwa wĩ mwega. Karibu sana gũkũ gwitũ. Njĩtagwo Saimo K na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha courtesy of Tayari Lands and Housing na ndĩ mwena wa Matuu handũ twĩtaga Kabati. Kabati ngwĩraga nĩ kũrĩ Kabati ya Murang'a na nĩ kũrĩ ĩno ya Matuu. Kũndũ twendetie broti mũno na taũni ĩkũrĩte na rĩti nene mũno mũno. Haha Kabati taũni by the way thaa ici ũngĩthiĩ ũrie broti broti iria wendagĩrio 340,000 hĩndĩ ĩrĩa tuokaga gũkũ thaa ici cirendio 3 milioni na mbeca. Ũguo ngwĩraga kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa kũigithia nakuo tondũ nĩ kũndũ kũrakũra na rĩti nene mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna project ndakũrehera tũramĩta Kabati View tondũ wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũrona Kabati. Na ĩno nĩ phase 3 broti ici ndĩrakwenderia ciringi 150,000 na wagũra cash na nĩ tũrakwenderia na installment wagũra na installment nĩ 170,000 ũkaigĩrĩra 50,000 balance ũkarĩha na mĩeri 6. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ na barabara nĩ njũĩ nĩ ũrona ona ndũgamĩte barabara-inĩ ĩyo nĩ nduthi yahĩtũka. Thitima nĩ ici nĩ ũkuona nĩ producer. Kũndũ gũkũ nĩ gwakĩtwo Piũ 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 piũ. Ndĩrona mĩciĩ ĩthiũrũrũkĩirie mũgũnda-inĩ ũyũ, kwĩna mĩciĩ mĩingĩ na nĩ hakuhĩ na taũni, no kilomita 1 kuma taũni-inĩ ya Kabati. Wĩhĩke mũno, gũkũ nĩ kũrĩa tũtangathaga mburoti na mũthenya ũmwe, thutha wa thikũ 2 ũgakora nĩ ciathira. So wĩ karibu sana. For more information hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09. Ũngĩenda gũthiĩ site, gũka site visit, hũra namba ĩyo ya thimũ. Ũngĩenda gũka wabici ciĩ kũrĩa Thika building, twĩtaga Mco Plaza building, 3rd floor, room 302. Mko karibu sana hapa kwa Tayari. Asanteni sana. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wakwa, wĩ mwega. Karibu sana gũkũ gwitũ. Njĩtagwo Simon K na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha courtesy of Tayari Lands and Housing, na ndĩ mwena wa Matuu handũ twĩtaga Kabati. Kabati ngwĩraga nĩ kũrĩ Kabati ya Murang'a na nĩ kũrĩ ĩno ya Matuu, kũndũ twendetie mburoti mũno na taũni ĩkũrĩte na rĩti nene mũno mũno. Haha Kabati taũni, by the way, thaa ici ũngĩthiĩ ũrie mburoti, mburoti iria wendagĩrio 340,000 hĩndĩ ĩrĩa tuokaga gũkũ, thaa ici cirendio 3 million na mbeca. Ũguo ngwĩraga kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa kũigithia nakuo, tondũ nĩ kũndũ kũrakũra na rĩti nene mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna project ndakũrehera, tũramĩta Kabati View, tondũ wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũrona Kabati. Na ĩno nĩ phase 3. Mburoti ici ndĩrakwenderia ciringi 150,000 na wagũra cash, na nĩ tũrakwenderia na installment. Wagũra na installment nĩ 170,000, ũkaigĩrĩra 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ na barabara. Nĩ njũĩ nĩ ũrona ona ndũgamĩte barabara-inĩ ĩyo, nĩ nduthi yahĩtũka. Thitima nĩ ici, nĩ ũkuonio nĩ producer. Kũndũ gũkũ nĩ gwakĩtwo piũ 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 piũ. Ndĩrona mĩciĩ ĩthiũrũrũkĩirie mũgũnda-inĩ ũyũ, kwĩna mĩciĩ mĩingĩ na nĩ hakuhĩ na taũni, no kilomita 1 kuma taũni-inĩ ya Kabati. Wĩhĩke mũno, gũkũ nĩ kũrĩa tũtangathaga mburoti na mũthenya ũmwe, thutha wa thikũ 2 ũgakora nĩ ciathira. So wĩ karibu sana. For more information hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09. Ũngĩenda gũthiĩ site, gũka site visit, hũra namba ĩyo ya thimũ. Ũngĩenda gũka wabici ciĩ kũrĩa Thika building, twĩtaga Mco Plaza building, 3rd floor, room 302. Mko karibu sana hapa kwa Tayari. Asanteni sana. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wakwa, wĩ mwega. Karibu sana gũkũ gwitũ. Njĩtagwo Simon K na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha courtesy of Tayari Lands and Housing, na ndĩ mwena wa Matuu handũ twĩtaga Kabati. Kabati ngwĩraga nĩ kũrĩ Kabati ya Murang'a na nĩ kũrĩ ĩno ya Matuu, kũndũ twendetie mburoti mũno na taũni ĩkũrĩte na rĩti nene mũno mũno. Haha Kabati taũni, by the way, thaa ici ũngĩthiĩ ũrie mburoti, mburoti iria wendagĩrio 340,000 hĩndĩ ĩrĩa tuokaga gũkũ, thaa ici cirendio 3 million na mbeca. Ũguo ngwĩraga kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa kũigithia nakuo, tondũ nĩ kũndũ kũrakũra na rĩti nene mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna project ndakũrehera, tũramĩta Kabati View, tondũ wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũrona Kabati. Na ĩno nĩ phase 3. Mburoti ici ndĩrakwenderia ciringi 150,000 na wagũra cash, na nĩ tũrakwenderia na installment. Wagũra na installment nĩ 170,000, ũkaigĩrĩra 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ na barabara. Nĩ njũĩ nĩ ũrona ona ndũgamĩte barabara-inĩ ĩyo, nĩ nduthi yahĩtũka. Thitima nĩ ici, nĩ ũkuonio nĩ producer. Kũndũ gũkũ nĩ gwakĩtwo piũ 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 piũ. Ndĩrona mĩciĩ ĩthiũrũrũkĩirie mũgũnda-inĩ ũyũ, kwĩna mĩciĩ mĩingĩ na nĩ hakuhĩ na taũni, no kilomita 1 kuma taũni-inĩ ya Kabati. Wĩhĩke mũno, gũkũ nĩ kũrĩa tũtangathaga mburoti na mũthenya ũmwe, thutha wa thikũ 2 ũgakora nĩ ciathira. So wĩ karibu sana. For more information hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09. Ũngĩenda gũthiĩ site, gũka site visit, hũra namba ĩyo ya thimũ. Ũngĩenda gũka wabici ciĩ kũrĩa Thika building, twĩtaga Mco Plaza building, 3rd floor, room 302. Mko karibu sana hapa kwa Tayari. Asanteni sana. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wakwa, wĩ mwega. Karibu sana gũkũ gwitũ. Njĩtagwo Simon K na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha courtesy of Tayari Lands and Housing, na ndĩ mwena wa Matuu handũ twĩtaga Kabati. Kabati ngwĩraga nĩ kũrĩ Kabati ya Murang'a na nĩ kũrĩ ĩno ya Matuu, kũndũ twendetie mburoti mũno na taũni ĩkũrĩte na rĩti nene mũno mũno. Haha Kabati taũni, by the way, thaa ici ũngĩthiĩ ũrie mburoti, mburoti iria wendagĩrio 340,000 hĩndĩ ĩrĩa tuokaga gũkũ, thaa ici cirendio 3 million na mbeca. Ũguo ngwĩraga kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa kũigithia nakuo, tondũ nĩ kũndũ kũrakũra na rĩti nene mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna project ndakũrehera, tũramĩta Kabati View, tondũ wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũrona Kabati. Na ĩno nĩ phase 3. Broti ici ndĩrakwenderia ciringi 150,000 na wagũra cash, na nĩ tũrakwenderia na installment. Wagũra na installment nĩ 170,000, ũkaigĩrĩra 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ na barabara, nĩ njũĩ nĩ ũrona ona ndũgamĩte barabara-inĩ ĩyo nĩ nduthi yahĩtũka. Thitima nĩ ici, nĩ ũkuonio nĩ producer. Kũndũ gũkũ nĩ gwakĩtwo piũ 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 piũ. Ndĩrona mĩciĩ ĩthiũrũrũkĩirie mũgũnda-inĩ ũyũ, kwĩna mĩciĩ mĩingĩ na nĩ hakuhĩ na taũni, no kilomita 1 kuma taũni-inĩ ya Kabati. Wĩhĩke mũno, gũkũ nĩ kũrĩa tũtangathaga broti na mũthenya ũmwe, thutha wa thikũ 2 ũgakora nĩ ciathira. So wĩ karibu sana. For more information hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09. Ũngĩenda gũthiĩ site, gũka site visit.